Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri turekere ni twahera muno twahera mawaganu mau twahera mahitia macio ni tondu watha twigereria merimo rita ya mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kuhoya, guthathaia ona kumucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make manene thiini wa uturo witu. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ni theria ndagika-inĩ ici kiria ndanahutia na moko makwa gitagireire thakame theria moko makwa kiria kianaingira na mwiri wakwa gitagireire thakame theria mwiri wakwa. Na nikio riu turakuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithui gatano ga tariki 4 mweri wa 10 thiini wa mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers. Watwihokera tungata watwihokera hinya mweru ndamegaithiria kiria ndina kio nigetha magotungate aria marumitwo nindathatia irumi ciao nindathatia irumi ciao aria mohetwo nindamohora. Igongona riri na rira rigakorwo ni ria anointing service rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njathainĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo, nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra.
inyuothe muri anyiti ogeni kuria uritio na gitio ukanyitanira hamwe na ithui tugithathaya ngwenda gutungatwo niwe ngwenda gutungatwo niwe ndahoya tukihoya gogosha muno ndagutugiria ni tondu wikai ni tondu wi mwega ni muthenya witu wa kumbura maria twekire kigongona-ini matari mega atumite ngoro yaku irakareire ngoro Ngai turekere kigongona kiama turekere gaturume kari riri turekere muthamaki uritha toya thaciko Riri wa Ngai niguo ndathiriria iguru rianyu ndamutigithukania na ikuũ cia mĩthemba yothe ndamutigithukania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe ndamutigithukania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tukimugosha watheru Ndakota mwathani tondu ni wa munyumbi Ĩgataithagia ngoro yakwa ĩmĩretereire ĩgatũmathianirie ũkoragwo mwena niĩ Nĩndakũũrĩte nĩ tondũ ũrĩ mwega oroho makiria tukiriithio na kiugo ni ndungata ya Ngai watiga ngoro yake ivacanite ndugathake na mundu Ngai arutite wira munene kumurehe kanitha nawe ugaikara hau wi mucori Pastor Irungu wira waku ni gucorera ukamenya uria ni ngumuruta nyumba-ini ya Ngai nikio urona ciana cia ndu ikinyirirwo ni uguruki ireka maundu tondu waigatire ciana nyumba-ini ya Ngai ciaku nicio cikugia thayu ririkana ni tariki 4 mweri wa 10 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center kwambiria thinashara cia rucini Ngai akurathime ukihariria guka amen. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩwe heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa theru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
wacoro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai witũ ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũrĩa Ngai witũ atũhotithĩtie gũkorwo twĩ naguo. Twĩ thĩinĩ wa studio-inĩ citũ Gathanjĩ Mũnjeme, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ngwendaga tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Wendi witũ nĩ kwambĩrĩria 5 to 5:30 gũthiĩ ũguo, na Ngai witũ no egũtũteithia na no tũgũthiĩ tũmenyerete mathaa maya, na Ngai nĩ egũtũteithia. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio meciria makwa nĩwe, ndahoya gũtherio ngoro ĩno yakwa nĩwe, ndahoya gũtherio mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩwe. Ngenagio nĩwe nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, ngenagio nĩwe nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai wakwa mwathani wakwa rũcinĩ rũrũ ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa mwathani wakwa gũtũririkana ona gũtwaranĩria mĩhaka nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ nĩgetha ũkĩamũre na ũgĩtherie. Arĩa othe mangĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona rũcinĩ rũrũ matuĩrĩirwo gũthira ndũkareke mathire, matuĩrĩirwo kĩoho ndũkareke mohwo. Arĩa othe mekwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona rũcinĩ rũrũ, Jehova marĩ na mĩrimũ reke mahone, marĩ na macira igoti-inĩ reke macira mao mathire. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku Ngai kĩgongona kĩa ma iria wĩgũrĩire na thakame. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo.
twi moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama na ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũra na mahinda marĩa tũrĩ. Tũhithe mũno nĩgetha tũtikae kuonekana nĩ thũ cia ũhoro wa ma. Tũgitĩre mũno nĩgetha tũtikae kuonekana nĩ thũ cia kiugo gĩaku, nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma ithirĩro, mahinda ma mũtino. Ikuũ nĩ ciongererekete Mwathani, mĩrimũ nĩ yongererekete, mathĩna nĩ maingĩ mongererekete, no Ngai tũgitĩre kũrĩ mo mothe, nĩ tondũ ithuĩ ũririkane twĩ wĩra wa moko maku Ngai. Twahoya kũririkanwo nĩwe. Twambararia rĩtwa rĩaku Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twambararia rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa mekwambararia rĩtwa rĩaku, arĩa mekũrĩgoca na arĩa mekũrĩtũgĩria mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũcinĩ rũrũ tweiga moko-inĩ maku. Nĩ twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe njĩra-inĩ citũ ciothe, nĩ twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ maitũ mothe, nĩ twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe, we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ thũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ituohagĩria ihingo-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra harĩ moko macio. Nĩ kũrĩ thũ ituohagĩria barabara-inĩ, mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio Ngai nĩ gũcihũra na ũtumumu ikaga gũtuona na ikaga gũtũtaũkwo. Nĩ kũrĩ itwetagĩrĩra makanitha-inĩ no ititũtaũkagwo na ititũmenyaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩ ndakũnenehia Mwathani. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, nĩ ndakwambararia mũno. Thĩ ĩno yothe nĩwe wamĩũmbire, nĩ wĩra wa moko maku. Thĩ ĩno yothe Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na matu-inĩ nĩwe wakũmbire, na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho. Twanyiha mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, twanyiha mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũcinĩ rũrũ ndakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Icio ingĩ ciothe nĩ ngai cia mĩhianano, we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai, tũhoyaga tondũ nĩ acokagia mahoya. Tũkũhoya Ngai nĩ tondũ Ngai ũrĩa twaragĩria nĩ atũthikagĩrĩria. Tũgũkwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ ona ng'endo rĩrĩa iritũhĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
ono gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ono gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Ngai ono gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ amũmenyereire na nĩ amwĩkĩte maũndũ mega mena ũtugi na akamũhe hinya wa ũtorania. Ngwendaga mathaa-inĩ maya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa barabara-inĩ citũ na ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa barabara-inĩ cia kũu ũkoragwo, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na hinya na wathani igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ tũrĩ na hinya na wathani wa kũregana na ikuũ iria irekereirio cia mĩtino ya barabara, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno mũno na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo wĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre ihoya rĩrĩa ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ warĩo. Nĩ ihoya rĩa kũhoya na gũtheria barabara citũ na kũhoya nĩ tondũ wawe ũkiumagara na ũkĩhũndũka, na nĩgetha Ngai witũ akũgitĩre na akũmenyerere. Ngai agitĩre mũthuri ũcio waku, Ngai agitĩre mũtumia ũcio waku, Ngai agitĩre mwana waku, Ngai agitĩre andũ anyu, nĩ tondũ ruo no rũingĩ rĩera-inĩ, mathĩna no maingĩ marĩa marekereirio, na gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo gĩa gwĩtia thakame. Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ũgĩthagathaga nĩgetha tũhoe nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Nĩ tũkũgĩa na session ciganona cia mahoya na nĩ njũĩ nĩ tũkũhoera mabataro maitũ na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. No thĩinĩ wakwa ngaiguithĩka tondũ andũ me harakati-inĩ cia kumagara, angĩ mathiĩ makanitha-inĩ, angĩ mathiĩ mawĩra, angĩ mathiĩ kũndũ gũtiganĩte. Rekei twambe tũhoe. Na ihoya rĩega rĩrĩa rĩingĩranaga mũno, nyambe nguonie ũhoro wa kũhoya. Ihoya rĩa mbere rĩrĩa ũbatiĩ nĩ kwamba kũhoya nĩ kũhera mawĩhia na mawaganu maku, nĩ kũhera mawĩhia na mawaganu makwa, nĩ kũherera Ngai. Tũkamwĩra Ngai nĩ twĩhĩtie, Ngai nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu makwa. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere, ũkahera mehia ona ma mũtungatĩri waku, ũkahera mehia na ma kĩgongona kĩa Ngai, ũkahera mehia ma bũrũri, ũkahera mehia ma tongoria, tũkahera mawĩhia na mawaganu maitũ, tondũ nĩmo matũmĩte thakame ĩno yũrĩre barabara-inĩ na njĩra nene ũguo na ikuũ nyingĩ ikonekana mũno. Ikinya rĩa kerĩ na njĩra nguhĩ nĩ ũhoro wa kũhoya na njĩra ya gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ndakwambararia marũa mothe ũkĩandĩka marũa nĩ makoragwo na mwerekera. Ndũngĩthiĩ wandĩkĩte marũa paragraph ya mbere ũheanĩte mathĩna, ũtambĩtie na ũhoro wa kũgeithania, kwandĩka address. Nĩ mũkĩrĩ ũrĩa marũa makĩbangagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũtibangaga mahoya maitũ tondũ tũingĩragwo mahoya-inĩ kukukukukuku, tondũ tuaga Ngai ndarabatara mũbango. No Ngai witũ nĩ wa mũbango na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgakĩcoka rĩu ũgakĩingĩra ũhoro-inĩ wa kwambararia ũrĩa ũrahoya, tondũ nĩ Ngai mwene hinya, ũkamũnenehia. Nĩ njũĩ nĩ wanjohera mehia, nĩ njũĩ nĩ wathambia na thakame ya mũrũguo, nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wamũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho. Ũgacoka oho ũkaheana thutha wa kũbanga maũndũ macio, ũkaheana ũhoro waku ũrĩa ũkũbatarĩtie. Rĩu rĩ nĩ njũkire kĩgongona-inĩ, njũkire nĩ tondũ wa ibataro rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ, no karĩa ndĩka ngoro-inĩ, no karĩa aria na ciugo
mwathani arogocwo nindiraroraga ngona kwihindi tugukorwo na mahoya ma marua twakinyirwo ni uhoro wa mahoya tugukorwo na mahoya ma marua tukonia Ngai uguo mabataro maitu maria tubatarite tondu Ngai witu ni atite kindu kiandike written document Ngai witu ni amitite uguo Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na nigetha tukorwo tukinyitanira mahoya ma kuregana na ikuo tondu Ngai ajaririe na mugambo munene muno na ni wega guthikiriria mugambo wa Ngai ni wega guthikiriria kiugo kia Ngai ni wega gutwarana na uria Ngai arenda ni tondu ihinda riria turi twihinda-ini rio gwati munene uguo tukuingira mahoya-ini na tuguthie mahoya-ini twambe tuhere mawihia na mawaganu maitu twambe tuthaithe Ngai tucokerie Ngai ngatho tucoke tuingirire uhoro-ini wa mubango uria tubangite kana tuge uria tubataire mwathani arogocwo na tuima hau ni ndagika nyinyi ni njui ni tugucoka tuingire gikiro kiu kingi no ngikorwo wina ibataro riaku ndukaigue thina uria ndike haha woro-ini ni tukunyitanira mahoya hamwe na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na ithuĩ tutigomagira tuthiaga kahora uria Ngai atuteithĩtie tondu ni njui kahora kari indo uguo ndugakorwo na ihenya na ndugakorwo wina wasiwasi iguru ria maundu maria mothe tubangite Ngai witu arogocwo rekei tuhoe twahera mawihia na mawaganu maitu we Ngai wa iguru ndakwinyihiria muno ngikwira uthambie na utherie nigetha hote guthaithanirira kirindi giaku niwe uthurite na niwe unyamurite na niwe unjui no uthurite no kanyamura ni tondu ni unjui na Ngai ni uyu huthu wakwa ni uyu umu wa ngoro yakwa na ni uyu wonja wakwa wothe no ndakuhoya unjiguirire tha ndakuhoya uthambie na utherie na unjohere mawihia na mawaganu makwa ririkana meciria makwa maria ndiciragia uria gutagireire ririkana ngoro ino yakwa ni thugundaga maundu moru ma waganu no Ngai ndakuhoya undekere ni tondu ni uri hinya ndahera mawihia na mawaganu ma kigongona giki kuri ciana cia kigongona giki ciururite na njira ino na iria ingi kuri ciaritie maundu matangikugocithia na matangiguteithia ndahera mehia maya mwathani ni kuri mathiite itindo-ini itakugocithagia na itindo-ini Ngai kigongona kia motagocagirwo kuo ni ndahera mehia ma ciana cia kigongona giki ni ndahera mehia ma athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria maria kigongona giki ndaguthaitha uthambirie kigongona giki ni tondu ni giaku ugithambie tu na thakame iria raitire mutharaba iguru ndaguthaitha we Ngai wa iguru we uiguaga tha tuiguirire tha no turekere mawihia na mawaganu maitu ndahera mawihia ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ndahera mehia mao ni tondu wi Ngai twahera mehia maitu ni tondu ni wohanagira turekere Ngai kigongona kia ma aingi itu ni tukorwo twihariirie nigetha tuguithie kanitha waku turekere aingi itu ni tukorwo twihariirie nigetha tuthogothe wira waku uthuke turekere Ngai na ndukanareke tugie na meciria ta maya ona tungikorwo turakarite atia kana turakaritio atia ndukanareke tuthoge wira waku nigetha ndukanae kugwa Ngai ritwa riaku rirotugira turekere meciria mathuku turekere mathugunda moru ma ngoro citu turekere maundu maria miri no ikaga matakugocithagia na mataguteithagia wi Ngai ni tuhiuhaga kwaria tugakurakaria na kuhiuha kwaria tukaingihia miario tukaga guthikiriria na kiugo giaku kiugite tutikiahiuhe kwaria tukorwo na uhoro ucio wa guthikiriria turekere Ngai kigongona kiama turekere we muriithi uritha turekere Ngai kigongona kia matu-ini tuthambie tuthere twetia raika aguturangira wa turekera mawihia na mawaganu maitu Ngai kigongona kia matu-ini waganu witu ni ukirite njano no turekere no tuthambie tuthere na thakame ya muruguo iria itikire mutharaba-ini thambia there ni tondu wa hinya na unene waku thambia there ni tondu wa wihokeku waku iti theru ndi mundu wa methahia maingi
ndi mundu tagutiithagia ndi mundu takugocithagia no ni ndakwinyihiria muno tondu ingiuga ndiri na mehia ni kwihenia ngwihenia no horo waku wa ma ni ukwaga thiini wakwa ndaguthaitha undekere mawihia na mwaganu makwa turekere turi athuri na turi atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ni tondu wa tha ciaku Ngai ni wega muriithi uri tha we wohoraga we wohanagira ritwa riaku rirotio tweiga moko-ini maku ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani tugigucokeria ngatho ni tondu wa utugi waku tugigucokeria ngatho ni tondu wa thayo waku turakunenehia muno ni tondu we niwe Ngai turakugoca muno ni tondu we niwe mwene riri turakugoca muno ni tondu we niwe mwene muhuro wa riwa na matu-ini ritwa ria Ngai witu rirotugira muno wi Ngai hamwe na ithui maundu-ini mothe wi Ngai hamwe na ithui mikira-ini itu ya maundu nitwakwambararia ni tondu wa ugima wa mwiri nitwakwambararia ni tondu Ngai kigongona kiama ni utuhotaniire nitwakwambararia muno ni tondu ni watwarahura tugukomete tukerigwo Mwathani ona korwo Ngai kigongona kiama ni utugirire hindi tutekuiguaga tutingiukirire no ni tondu wa tha ciaku ritwa riaku rirotugira muno watwarahura ni tondu wa hinya waku nindakwambararia muno we muriithi uri tha nindakwambararia muno we mwene thayo nindakwambararia muno we mwene uhoti ndagoca ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya ndagutugiria muno Ngai mwene hinya ndagutugiria muno Ngai mwene uhoti ndakunenehia ni tondu ni uri thayo ndakunenehia ni tondu ni uri uhotani munene ndakunenehia ni tondu wi Ngai utwaranaga na andu ake nindakwambararia muno Jesu kigongona githeru we muru wa Ngai uria wi iguru muno nindagutugiria muno we uyuritwo ni tha we uyuritwo ni hinya gutiri Ngai ungi tawe gutiri uthamaki ungi ta waku nitwagucokeria ngatho Jesu kigongona kiama ritwa riaku rirotugira rucini ruru rwa muthenya wa umuthe Mwathani ni turi na ibataro turenda kuigirira kigongona-ini giaku ni turi na ruo ngoro-ini citu ona meciria-ini maitu Ngai wakwa Mwathani wakwa ni turi na ibataro turenda kurehe kigongona-ini tunyitirire hecia kigongona ni tondu wa ibataro riri muthiro ni wonekete kuri mitino-ini ya barabara Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini twakuhoya utuiguirire tha Jehova barabara citu ihanite githinjiro barabara citu ihanite riuraganiro-ini Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaguthaitha utuiguirire tha no tutigithukanie na mitino ino ya barabara tweheranirie na mitino ino ya barabara tutigithukanie na ruo ruru ruroneka ngari-ini iria ithondeketwo ni moko ma andu kugerera ugi-ini uria uheanite Ngai wakwa Mwathani wakwa reke ugi utige gutuika wa tuhu utuikite gikuo ugatuika githinjiro ugatuika indo cia guita thakame turekere Ngai kigongona kiama tuiguirire tha muriithi uri tha we muriithi uri uhoti turirikane no tuhotanire twahoya ututigithukanie na mitino yothe ya barabara tutigithukanie na ikuo ciothe cia njira-ini ithe tiwe waritio koiga gikuo kia mundu wa Ngai thakame ya mundu wa Ngai ndiri hindi igaitika thi ta ya nyamu reke thakame yaku itige guitikanga reke ciimba cia andu aria wendete matige kuonekana barabara-ini ni Ngai wakwa ndambararia rucini ruru ni Ngai wakwa ndanenehia rucini ruru ngikwira matu maitu ni manogu maitho maitu ni magite na njingiri ni magite na njereri ni tondu wa kwirorera ikuo ici ni tunogete tutirahumuka Ngai kigongona kia matu-ini na tondu ni uguuritie gitumi gia ikuo ici Mwathani turirikane no tuheririro njira iria tukugera ni umiwi uria tugwika tuteithie nigetha tuhote kurugama mwanya-ini Ngai wakwa Mwathani wakwa turegane na ikuo ici
twathiũrũrũkĩria bũrũri witũ na thakame ya Jesu Kristo. Gũtiramakania thakame ĩtĩtio ihana atĩa, gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ mararutwo, no wewe Ngai warutire igongona rĩmwe rĩega na rĩtĩkĩrĩku, ũkĩruta igongona rĩa kũgurara kwa mbere ya Jusufu. Hinya wotoranio kĩonekana. Ithuĩ tũtirĩ thakame ya ciana tũrabatara, gũtirĩ thakame ya andũ agima tũrabatara, gũtirĩ thakame ya anake kana airĩtu, ona athuri na atumia ona ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thakame yaku nĩtũiganĩte. Nĩtwaregana na ikuũ cia njĩra-inĩ, nĩtwaregana na mĩtino mĩthemba yothe, nĩtwaregana na ikuũ cia mwaki iria cierekeirio mathukuru, ũrĩa mwaki ũkwerekerio mathibitarĩ. We ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. We ũhotanaga, tũhotanĩre. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ringwo nĩ tha. Tiga kũreka ciana citũ ciũrĩre mwaki-inĩ, tiga kũreka andũ aitũ morĩre ikuũ-inĩ cia barabara, tiga kũreka tũkuĩre barabara-inĩ Mwathani. Nĩtũnyarirĩkĩte mũno, nĩtũrĩrĩte mũno, nĩtũkũthaithĩte mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, magongona mothe marutĩtwo kusimu, magongona mothe mambararĩtio, thakame yothe ĩretio. Arutia magongona maya ndaharagania muonere wao wa maũndũ, ndaharagania mwĩkĩre wao wa maũndũ, ndaharagania magongona mao, ndamahũra na ũtumumu, ndamaikĩria mwaki ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga, macoki mothe ma ndamathia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri wakwa kĩũmbe, nĩ tondũ wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ kĩũmbe, nĩ tondũ wa andũ a bũrũri wakwa kĩũmbe. Ndaregana na ikuũ cia barabara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũiguaga gũthaithana kwa Danieli, we waririkanire kĩgongona nĩ tondũ wa ruo rwa Danieli. Ririkana mũthamaki wa thamaki, ririkana bũrũri ũyũ, ririkana andũ aku, ririkana mũrĩithi ũrĩ tha, atĩ nĩ ũtũgũrĩte na thakame, ũtũhotanĩre kũrĩ ikuũ ici, ũtũhotanĩre kũrĩ mĩtino ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thakame ĩrĩa ĩtĩtio nĩ Saitani na andũ ake, ithuĩ tũtikũneana rũruka rwitũ, tũtikũneana ciana citũ, tũtikũneana athuri aitũ, atumia aitũ tũtikũmaneana. Twarega Mwathani, andũ aitũ thakame yao gũitangĩka bara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwarega ciana citũ gũkuĩra mathukuru, na tondũ nĩ biacara ĩrĩ kuo. Haragania mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, haragania mũbango wa mũndũ wĩna meciria mathũku. Thamaka Jesu mũrĩithi ũrĩ tha, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tũgitĩre no tũrũĩrĩre nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai witũ. Ndacera mabarabara mothe marĩa andũ aku mekũgerera magĩthiĩ makanitha-inĩ, ndaita thakame theru ya gatũrũme, ndaita thakame theru ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatigithũkania andũ aku na ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thamaka mwene ũhoti, thamaka mwene hinya, thamaka mwene ũgitĩri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mabũrũri ma nanja, njĩra iria ciothe mekũgerera, ndaria thakame theru ya gatũrũme, ndaria thakame ĩrĩ hinya na ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩronekana, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheka gĩtĩo, nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri wa andũ arĩa maroimbũra na makoiga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, arĩa maroimbũra na makoiga Jesu nĩ Mwathani. Nĩtwĩtĩkĩtie gũkua kwa mũrũ wa Ngai, ona kũriũka gwake no tũgwĩtĩkĩtie.
ona haria ikarite no tuhetikitie ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo Jesu muriithi uritha ukoreithia ngoro ici citu reithia meciria maya maitu tumenyerere tukiumagara tumenyerere tukihunduka ikuo ciothe ironekana mitino Jehova ni ndacirugamia rucini ruru ndagika-ini ino na ithaa riri thakame iria ititio muthenya wa mothe ni ndakanja magongona mothe ma ndamathia ni ndakanja magongona mothe ma saitani ni ndakanja wira wothe wa daimono ndahoya uhithe muno no hithe kigongona giki muno no hithe andu aku muno ni tondu ni uri hinya no hoti ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ni ndaregana na ikuo ici ni ndaregana na mitino eno ni ndaregana na ikuo cia mathukuru ni ndaregana na miaki ya mathukuru ni ndaregana na ikuo cia mathibitari-ini ritwa ria Ngai witu rinenehe muno ugoci-ini waku muriithi uri riri ugoci-ini waku muriithi uri thayu ritwa riaku rironeneha twi moko-ini maku Ngai tugikwira turirikanire aria Ngai kigongona kia matwetanitio nao mari kuraihu na mari gukuhi makiumagara na makihunduka maririkane Ngai turirikane muriithi uri tha ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirwambarara ritwa riaku rirotugira muno wi mutheru we Ngai wa iguru wi ogitagira wi oharaganagia magongona ma ndamathia thakame ino itigiritwo ni ndamathia niyo twambararia na iguru niyo twahoya ituthambie na itutherie itugitire irigo rwa mwaki wa roho mutheru niruo ndetie ro-ini thiini wa ritwa ria Jesu roho wothe wa carjacking ni ndaurega thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wakwa mwathani wakwa gitira andu aria mari aku kuri na guoya munene kuri na ruo ruingi eheria guoya uyu eheria ruo ruru ni tondu turi andu aku turirikane ni tondu ni uri hinya twi moko-ini maku muriithi uri thayu ritwa riaku rirotugira muno na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twitikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani Ngai witu arogocwo muno ni wega ni tondu wa ihinda riu ngwendaga mundu na mwari wa ithe witu ndukae kunoga ni ngwendaga gukuhe wira na ndukae kurakara na ndukaigue wina thina wi kuri uri ni we ui mathibitari maria mari mabururi-ini macio ri
niwe oi mathibitari macio na Ngai witũ nĩ kũrĩ andũ arenda kuohora itanda-inĩ mamũtungate. Ngai witũ nĩ kũrĩ andũ arenda kũhonia permanently nigetha marahũke mahunjie na muige Jesũ nĩ mwathani. Gũtirĩ gĩkuũ na gũtirĩ gĩkuũ gĩgũthiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Na andũ aya mararahũka nĩkĩ? Mararahũka nigetha mathiĩ magatungate Ngai wa igũrũ. Nĩ kũrĩ mekwarahũka na anointing ĩ igũrũ mũno, na nĩ megũkorwo makĩhoera andũ makahona. Kwaga kũhitha ũndũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ kũrĩ na andũ mekũu matarĩ ũndũ moĩ ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ icio. Acio gũtarĩ ũndũ moĩ, na acio matarĩ na hitha na jenda mekũu nĩ tondũ wa mũrimũ, nĩo tũragĩra. Wĩbange, wĩohe wega, nĩ tũkũmagĩra na nĩ tũkũmaruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na arokũhe ũmenyo. Ũngĩtuĩria ene mathibitarĩ nĩo makoragwo marĩ kingpins, ama nyũmba-inĩ ma Freemasons, ama nyũmba-inĩ ma Illuminati, ama nyũmba-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ akũgitĩra kiwa Roho Mũtheru arĩa marĩ aitũ mathiĩte kũu nĩ tondũ wa mĩrimũ, nĩo tũragĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na warahũke mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũikare wĩiguĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ tũragĩra andũ aitũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate na angĩ marwaraga makaheo admission nigetha mathiĩ manyitĩrĩre wĩra wa Saitani kũu metanda-inĩ, tondũ mwathiĩ kuo no mũrĩhoera mũndũ wanyu na nĩ mũkinyithirie magũrũ manyu kuo. Na kũrĩa mũndũ wa Ngai agathiĩ, ũririkane akinyagithie na magũrũ make. Ngai witũ nĩ abuataga makinya ma andũ ake. Saitani athiaga gũtũthitanga. Andũ aya matiĩyũĩ, matiramenya territory ici nĩ ciao. Mũndũ ũyũ nĩ wao, ona ndaramenya gũkũ akomete nĩ gwitũ. Nĩ twarega rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrega na mĩoyo ya andũ a Ngai, na mũtikũrwara atĩ nĩgetha mũthiĩ mũkome mathibitarĩ-inĩ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue, mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma gũthikĩrĩria nĩ athikĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa marĩ aitũ kũna na andũ arĩa magũrĩtwo na thakame theru ya gatũrũme marĩ mathibitarĩ-inĩ mahoi mĩhianano, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru itanda-inĩ icio, mwarahũke mume itanda-inĩ icio, mwarahũke mume mathibitarĩ-inĩ macio, na mume mwĩna hinya na anointing. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ atũraga muoyo, mĩĩrĩ ĩno yanyu ndĩkũrwara rĩngĩ, mĩĩrĩ ĩno yanyu ndĩkũgĩa na mathĩna rĩngĩ. Twambararia moko maitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marwarĩte na magakoma mathibitarĩ. Mathibitarĩ maingĩ makomagwo marĩ mahoi wa mĩhianano, ma ahoi mĩhianano. Na tondũ wĩ Ngai wohoraga, mũndũ wothe ũroimbũra na akoiga Jesũ nĩ mwathani, mũndũ wothe ũhonoketio na agatherio nĩ thakame ya gatũrũme, wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, wĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ cia ahoi mĩhianano, thĩno yothe yaku mwathani, bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamatigithũkania na itanda icio, ndaria kũhona kwa andũ aya, na ndinaria kĩrathimo igũrũ rĩa itanda ici, ndinaria kĩrathimo igũrũ rĩa mathibitarĩ maya, ndathiĩ kuo gũcaria na kũhonokia kĩrĩa ũthurĩte na kĩrĩa wamũrĩte. We Ngai mũiguatha, we Ngai mwene ũhoti, ndarahũra atumia aya, ndarahũra athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ maya, ndarahũra anake aya na airĩtu makomete mathibitarĩ-inĩ maya, ndarahũra ciana nyinyi iria ikomete mathibitarĩ-inĩ maya. Aya marĩa mwena waku mwathani, aya morĩire moko-inĩ mago na aragũri, aya morĩire moko-inĩ ma andũ a Freemasons, aya morĩire moko-inĩ ma thibitarĩ cia hoi mĩhianano. We Ngai torĩa ũtũraga muoyo, githĩ tiwe ũguũrĩtie ũndũ ũyũ, githĩ tiwe wonanĩtie ũndũ ũyũ? Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũhoti waku, thĩno yothe yaraga riũa, ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ, ndatũma araika aku, ndatũma hinya waku, wohore arĩa makomete kuo, wohore arĩa marĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora athuri aya mecioho-inĩ cia hoi mĩhianano, magĩciria nĩ gũthondekwo marathondekwo. Ndohora atumia aya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
ndahoera anake aya, ndahoera iretu aya, ndahoera ciana ici nyinyi, ciana cia ngenge, ndamohora itanda-inĩ ici, gũkũ makomete ti kwao, gũkũ makomete ti kwa Ngai wao, gũkũ nĩ kwahoi mĩhianano, na tondũ Ngai nĩ ũtũraga muoyo, tuthiaga kuo tũkamaboost na ndawa cia goro, tũtekũmenya na tũtekwerewa, no nĩ ndagũtĩĩa kĩroko gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ ũkuohora arĩa mohetwo, na arĩa manyitĩtwo mĩgwate, na njĩra ya kũrwara, tondũ ũtũraga muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndaria mahone, na meciria mao metĩkĩre atĩ nĩ mahona, aya manyitĩtwo mĩgwate, na makaigwo itanda-inĩ cia mathibitarĩ, cia hoi mĩhianano, nĩ ndamarutũrũra kuo, nĩ ndamohora, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Biacara ĩno ya andũ aku gũtwara mbeca ciao mathibitarĩ, nĩ ndamĩrega, nĩ ndamĩkinyia mũthia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wewe Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, honia arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ matiĩũĩ, angĩ matiremenya na matiretaũkwo, angĩ nĩ mamenyaga ũrĩa gũthiaga na mbere, aruti a wĩra kũrĩ aingĩ matoĩ, no nĩ kũrĩ makoragwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ona mabundi marĩa makaga mathibitarĩ maya, ona arĩa Ngai kĩgongona kĩama marutaga wĩra kũu, aingĩ matikoragwo makĩmenya, no nuthu yao no makoragwo moĩ, nĩ ũguũrĩtie maũndũ maritũ, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, kĩama kĩa Freemasons gĩatũngana, kĩũragia mathibitarĩ maregete kũihũrwo nĩkĩ itanda ireka ciĩ empty, we mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, tũkoragwo tũgayanĩtio na group, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuoima ngurubu-inĩ ici citwĩriragĩria gũkorwo tũkomete mathibitarĩ-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũhũragwo na mĩrimũ, tũkaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya, no getha tũthiĩ itanda-inĩ cia hoi mĩhianano, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, he andũ aku kwĩmenya na gwĩtaũkwo, he andũ aku kwĩigua, he andũ aku roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa kũguũria maũndũ marĩa mahithe, maũndũ marĩa me nduma-inĩ, we ũguũragia, we ũheanaga ũguũrio, nĩ ndakwambararia mũno Jesũ mũrĩithi mwega, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twahoera arĩa othe marwarĩte, twamarigicĩria na thakame theru ya gatũrũme, arĩa tũĩ na marĩtwa na arĩa tũtoĩ, mathibitarĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, twarahũra andũ aku, twaregana na roho wa gĩkuũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. We Ngai mwene hinya, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene ũhotani, ririkana andũ aku arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mahonie Mwathani, marute kuo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ona arĩa marwarĩire mĩciĩ-inĩ, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ njũĩ we Ngai ũhonanagia, nĩ kũrĩ mĩrimũ yũkaga nigetha egeria andũ aku, nigetha hinya na ũhotani waku wonekane, nĩ kũrĩ ĩngĩ yũkaga nigetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, nĩ kũrĩ ĩngĩ yũkaga ĩrĩa ya gũtwarĩrĩrio thamaki-inĩ wa nduma, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, nĩ twarega gũsupport wĩra wa ndamathia na mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ twarega kũhe hinya ũthamaki wa nduma na mĩĩrĩ ĩno itũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũtikũnyitĩrĩra wĩra wa mũcukani, tũtikũnyitĩrĩra wĩra wa hoi mĩhianano, tũtikũnyitĩrĩra wĩra wa andũ arĩa mambararagia ngai cia Baali na indo citũ na mbeca citũ, nĩ twarega
tweraga Mwathani anointing itu ndikuingira kuria hoi-inĩ hianano ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndagĩtĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, mahinya na ma Roho mothe ma kwĩrĩhĩria ndamacokia na kũrĩa mangĩkorwo moimĩte, mĩguĩ yothe ngĩikio ya kwĩrĩhĩria nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai. Ndacokia mĩguĩ ĩno kũrĩa ĩngĩkorwo yumĩte na kũrĩa ĩrathugundĩrwo gũikio, ndamĩthatĩria rĩera-inĩ mũcemanio wa ngano nĩ tondũ wa ciugo ici. Nĩ ndaũharagania, nĩ ndaũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, nĩ ndaũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Agona aragũri a matũũra a mataũni-inĩ arĩa matũmagwo na metũmaga makanitha-inĩ, nĩ ndaharagania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa attack ũrĩa atakaga andũ a Ngai magaikĩrio roho wa kũrĩo nĩ mũtwe ona kũhenũkwo nĩ mwĩrĩ, ũranjĩrire nĩ igongona rĩa gĩkuũ rĩkoragwo rĩrutĩirwo andũ aku makahũrwo na heart attack, makahũrwo na roho wa kũrĩo nĩ mũtwe. Nĩ ndaregana na magongona marĩa mothe mararutwo na mĩguĩ ĩrĩa yothe ĩraikĩrio andũ aku, nĩ ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩithagia, mũrĩithi ũmenyagĩrĩra, mũrĩithi ũkinyagia ng'ondu, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, honia andũ aku, nĩ ndagũtũgĩria mũno, ririkana arĩa marwarĩte, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nijayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ woro-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno na marĩtwa manyu o ũguo mwĩĩtaga, na ngamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngamũneana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti, na ngamũneana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrĩ rĩroneka na arĩa tũtarona, arĩa marĩ online channel-inĩ yakwa ya YouTube Theophilus. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Kwĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria ũndũ nĩgetha arahũre andũ ake, na kwĩ hĩndĩ thĩna ũkaga nĩgetha andũ maririkanio nĩ Ngai arĩ o kuo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta wĩrore, ta wĩrore, ta wĩĩte marĩtwa maku merĩ, John Gĩthirĩ. Wĩho nĩ tondũ waki. Ũmũthĩ warahũka nĩ tondũ kĩ? Tanĩrĩra na mũgambo mũnene ũkĩĩtaga marĩtwa maku merĩ, wĩre Ngai, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũgũtungata, na rĩtwa rĩrĩ ndarĩtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩrĩ John Gĩthirĩ ndarĩtigithũkania na roho wa mĩgwate, na roho wa ikuũ cia barabara, na roho wa mĩtino, na roho wa mĩrimũ. Rĩtwa rĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Na rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩa gũtungata Ngai na kũgocithia Ngai, nĩ rĩa kwambararithia Ngai, nĩ rĩa gũtũũgĩria Ngai. Mwathani aya matumũka marĩtwa mao, githĩ matiamatumũka me kĩgongona-inĩ? Marĩtwa maya maririkane, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano.
no matigithukanie na mbara ciothe cia Saitani, o matigithukanie na mbara ciothe cia ndamathia, no matigithukanie na ikuũ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩu weita ndarĩtigithukania na cioho ciothe cia mathirĩ. Ngai arokũrĩhĩra mathirĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Ngai arokũririkana. Ngai ũyũ arogũtũgĩria na arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũririkana na akũnyite na guoko gwake kũrĩa kũrĩ ũhoti. Tambũrũkĩria Ngai ũyũ guoko gwaku akũnyite na guoko gwake kũrĩa kũrĩ ũhoti. Ngai nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe, nĩ twĩrirĩirie gũgũtungatĩra, na marĩtwa maitũ matikũneanwo thamaki-inĩ wa nduma. Na angĩkorwo rĩtwa rĩaku nĩ ineane kwago na kwaragũri, nĩ ndarĩruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo rĩtwa rĩakwa gwĩ kũndũ rĩhingĩrĩtwo nĩ diviners na rĩkenyitĩrwo nĩ diviners makarĩiga magego-inĩ mao, nĩ ndarĩruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩaku angĩkorwo nĩ rĩohe nĩ rĩnyite mĩgwate nĩ tondũ wa kĩhumo gĩaku, nĩ ndarĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ aroiga nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ, ũguo rĩtwa rĩ bata. Rĩtwa rĩu rĩaku ũguo wĩtagwo, Bwana asifiwe sana, noguo wĩtaga kĩbandĩ-inĩ. Ngai ũyũ nĩ mũtugi na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩu ũguo wĩtagwo nĩguo wĩkaine matu-inĩ. Na rĩtwa rĩrĩ kũrĩa rĩneanĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ndarĩruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩakwa kũrĩa rĩikarĩirwo thĩ nĩ ndarĩruta kuo, ndarĩruta tũnua-inĩ twa ahoi mĩhianano, ndarĩruta tũnua-inĩ twa aruti a magongona ma Saitani, ndarĩruta tũnua-inĩ twa andũ arĩa mangĩhoera ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩrĩ ũretwo na rĩtwa rĩu wĩtagwo nĩ ndarĩohora, na Ngai akũririkane na arĩandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na kũrĩa rĩigĩtwo na kana rĩikĩtio cuba-inĩ na rĩkahingĩrwo, ndarĩrutũrũra kuo, tondũ rĩngĩ nĩ mohetwo na marĩtwa mao. Ndoiga we wĩ muohore na wĩ mũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩneanĩtwo kũrĩa ũhikĩte, ũkĩgeria gũkĩigio ndũkoime harĩa ũrĩ, ũkĩgeria kuohwo nĩgetha ndũgataũkwo nĩ ũrĩa wĩkanagio. Nĩ ndarega, rĩtwa rĩu nĩ ndarĩruta kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũndũ ũrĩa ũranjigua ige amen. Rĩtwa rĩaku to ũkorwo rĩaneanirwo kwa mũthuri guo nĩgetha rĩohwo ta ũrĩa ũteithagia mwana wao. Iyo nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Nĩ ndarega rĩtwa rĩaku kũmiciucwo. Angĩkorwo gwĩ kũndũ rĩohetwo meciria maku makanyitwo mĩgwate, rĩtwa rĩaku rĩkohwo, atĩ tũtingĩenda tũmenye ũrĩa twĩkaga, amenye ũrĩa twĩkaga, ithuĩ twendagwo mwana witũ ateithĩke. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩohore kĩoho-inĩ kĩu, tondũ Ngai andeithĩtie marĩtwa manyu nĩ maneane itindo-inĩ iria mũtindaga na mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mũhikĩte na ĩrĩa mũhikanĩtie. Marĩtwa maitũ nĩ maneane, marĩtwa maku nĩ maneane. Bwana asifiwe sana. Na nĩtweohora itindo-inĩ icio. Hihi wahota ku understand thaa ici kana wa understand rĩta, no nĩ rĩtwa rĩaku ineane. Ona angĩ maigua rĩkĩgwetwo makenda kũira ngoro, no we wĩciragia wĩ mũrata harĩo, wĩciragia ũrĩ ũteithio kũrĩo, no ndũrĩ ũteithio kũrĩo, wĩ puppet. No thigino nĩ yaku ĩrarĩo, mĩnoga nĩ yaku ĩrarĩo, ũgĩ nĩ waku ũrarĩo. Marĩtwa maitũ nĩ twamohora kũrĩa moheirwo. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa makwa nĩ ndamohora kũrĩa moheirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ohorithia rĩtwa rĩu rĩaku, no rĩthambie no rĩtherie na thakame theru ya gatũrũme. Ngai witũ arokũririkana. Rĩtwa rĩu rĩaku rĩneanĩtwo thamaki-inĩ wa nduma, rĩtwa rĩu rĩaku rĩneanĩtwo cioho-inĩ cia madiviners, rĩtikũgwetwo rĩngĩ. Marĩthia gũkũgweta makerũ marũrĩmĩ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mekwambĩrĩria kũimba nĩmĩ rĩu, nĩmegũka kanitha-inĩ tũmahoere nĩ ũndũ wa kũimba nĩmĩ. Nĩ twarega marĩtwa maitũ kũmiciucũ, nĩ twarega marĩtwa maitũ kũigwo ta scarecrow. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarega marĩtwa maitũ kũhũthĩrwo ta slippers. Tumekataa, nimekataa. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩohe, rĩohore. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩohe, rĩohore. Ngai ũyũ arokũhe ũgĩ na arokũhe ũmenyo. Waya gũkorwo tũraga ũterethaga tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩohirwo. Hihi nĩ mũndũ mwana korwo ndũgũ nake, nĩ mũndũ mwana twarana nake, nĩ mũndũ mwana korwo na thiriti yake wendo nake, nĩ wahonokire no oimire kĩoho-inĩ kĩu. Rĩtwa rĩaku rĩrute kũu rĩngĩkorwo rĩneanĩtwo thamaki-inĩ wa nduma. Kwĩna list nene mũno ĩneanĩtwo thamaki-inĩ wa nduma. Na ndaruta marĩtwa manyu kũrĩa maneanĩtwo, no maneanwo kũrĩa ũhikanĩtie na kũrĩa ũhikĩte. Bwana asifiwe sana. Ũhũthagĩrwo ũrĩa andũ mekwenda. Nĩ ndarega rĩtwa rĩaku kũhũthĩrwo ũguo, nĩ ndarega. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai wohoranaga. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ciana ciaku gwĩ kũndũ ineanĩtwo, nikĩo we wĩ mũhoi Ngai mũno mũno mũno, no ciana ciaku irĩ thamaki-inĩ wa nduma, nĩ njohi iranyua na nĩ maragũkararia. Matiragũkararia nĩ kwenda. Mwana ũcio waku ndaragũkararia nĩ kwenda. Mũirĩtu ũcio waku ndaragũkararia nĩ kwenda. He magongona marute magũgũtigithũkania na mwana waku na ciana ciaku. Nĩ twarega na rĩtwa rĩake rĩkaneanwo. Ũyũ nĩ ikĩrio roho wa kũrega nyina, ũyũ nĩ ikĩrio roho wa gũkararia ithe. Nĩ twaruta ciana citũ kũrĩa marĩtwa macio maneanĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuohora ciana citũ nĩ marĩtwa maneanĩtwo ariũ na ithe witũ, na maneanagwo ni family members. Ũguo nyite mũno. Ũguo wona mũtegũtwara na njĩra njega na mũrũguo kana na mwarĩguo, menya rĩtwa rĩake nĩ ineane, na akahũrwo na roho wa gũkũnyarara, akahũrwo na roho wa gũkũmena, na akarutĩrwo magongona maitũ mũno. Momora magongona maya mothe, na ũrege na ũrũgame mwanya-inĩ, na wĩtie marĩtwa ma ciana ciaku ũthamaki-inĩ wa nduma. Twakania Saitani gũikara na marĩtwa ma ciana citũ. Twakania Saitani gũikara na marĩtwa maitũ. Saitani ndegũikara na marĩtwa ma atumia aitũ kana athuri aitũ. Tumekataa. Bwana asifiwe sana. Saitani ndegũikara na marĩtwa maku, tondũ nĩ aneirwo nĩ tata wanyu wa mũrĩmo, nĩ tata wanyu wa nahau kĩanda, nĩ tata wanyu wa Nairobi kana mamaguo. Nĩ twarega nĩ twetia marĩtwa maitũ kũrĩa maneanĩtwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Na korwo nĩ mũranjigua muge amen. Saitani arathiĩ na list, araguthoka mwaka oiga ndekwenda. Nĩ twarega. Saitani nĩ twakuona na register ya marĩtwa ma andũ a Ngai, na nĩ ndamĩarĩria thakame theru ya Gatũrũme, ndamĩarĩria thakame theru ĩrĩa ĩitĩkĩra mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩitĩgĩrĩtwo nĩ ndamathia. Saitani nĩ ndakuona na marĩtwa ma andũ a Ngai arĩa ũrenda kũwangamica. Saitani nĩ ũtũhũrithanĩtie na ciana citũ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumekataa. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marĩtwa maku nĩ ndamaruta tũnua-inĩ twa diviners, tũnua-inĩ twa andũ arĩa mohaga. Nĩ kũrĩ andũ mohaga nginya kĩgongona gĩkĩ, kũrĩ andũ mohaga nginya wĩra ũyũ, kũrĩ andũ mohaga nginya biacara ciaku, kũrĩ andũ mohaga nginya mbeca ciaku, na nĩ rĩtwa rĩaku ineane. Bwana asifiwe sana. Ndetia marĩtwa marĩa mothe maneanĩtwo thamaki-inĩ wa nduma nĩ ahoi mĩhianano. Marĩtwa marĩa mothe maneanĩtwo thamaki-inĩ wa nduma, na mũndũ wothe ũhoeirwo ũru, na mũndũ wothe wana kũhoera ũru, ũru ũcio ndũĩ gũkora. Ngai witũ ndaiguaga mahoya ma ũru, okorwo ndũrĩ wamenya. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ohora rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩoheirwo.
Rĩtwa rĩu rĩaku nĩ special, nĩrĩo ĩkaina matu-inĩ, nĩrĩo getwo twakinya igũrũ, rĩcoke rĩneanwo thamaki-inĩ wa nduma. Ndũgetĩkĩre. Katana majina yako na uge rĩtigũtangatangwo nĩ ahoi mĩhianano, rĩtigũtangatangwo nĩ arĩithia a mũcara, rĩtigũtangatangwo nĩ ma-diviners, rĩtigũtangatangwo nĩ andũ arĩa mohaga. Bwana asifiwe sana. Na ndonire marĩtwa nĩ mohagwo ona gwakwa mũciĩ. Hĩndĩ kwarĩ na mũirĩtu ũmwe warutaga wĩra kuo, oyaga iratũ ciakwa agacicũna na thĩ, koiga ndoha iratũ ici, kũrĩa arĩthiaga akinya agaciga hau ngĩthiĩ kanitha, roho wa Ngai akaministra. Ngera Reverend ndutĩra iratũ ingĩ ici ndigwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Mũriganĩtie na andũ ũru, mũikaranĩtie na andũ ũru, angĩona nĩo wandĩkĩte, no ndũmenyaga nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Acũnaga kĩratũ nginya cũrũ, thogithi atuagĩra mata ũguo. Bwana asifiwe sana. Egu agĩciĩkanagia atĩa tũtarĩ kuo, na ciakwa cigĩtwo handũ atĩ ndĩroka ndĩcionete. Ngauga no, kĩndĩrutĩre nguo iria ndĩrenda. Bwana asifiwe sana. Ngai ana kũgitĩra kũndũ kũingĩ na kũrũĩrĩra kũndũ kũingĩ, na ndĩrakwĩra maũndũ marĩa me mama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cai wana ruo gĩkombe gĩkaigwa hau gĩgacũnwo ũguo, koiga ndirenda, staki. Ona irio ciana ruo, kera Reverend Sikuli, hii chakula sio sawa. Bwana asifiwe sana. Ngai anahonokia ruo-inĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩananeanwo. Thikũ ya gatatũ nĩguo athire akiuga no, ũyũ nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ nake agĩũka na list, nĩ mũruti wa wĩra, ndĩrenda gũkuonia kũrĩa ũgwatire ndũgecirie gwĩka ũndũ ũgwati ũtarĩ. Akiuga we ndarĩaga nyama cia ng'ondu. Na ũngĩkaigua mũndũ wothe mũkabira oiga ndarĩaga nyama cia ng'ondu, mission-inĩ na nĩ mũrogi. Arogi ndiĩkana matirĩa nyama cia ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Na agatũhe list we arĩaga thamaki, chips. Kimwĩra inuka, gũkũ tũtikaraga na arogi. We ni mchawi, mamako ni mchawi, susu yako ni mchawi. Hao ndio hawakurangi kodo. Ngai witũ nĩ atũteithia. Kũrĩ wĩra rĩtwa rĩaku rĩrutĩirwo, nawe nĩ ihinda rĩa kũrũgama uge kũrĩa rĩrĩ nĩ ndarĩgĩra. Uclaim rĩtwa rĩaku back thĩinĩ wa salvation, tondũ we wĩ mwamũre. Rĩtwa rĩakwa kũrĩa rĩneanĩtwo nĩ Shaitani, nĩ andũ a ndikoma, nĩgetha manyarire wĩra wa Ngai, nĩ ndarĩtia na ndarĩ handa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩneanĩtwo rĩtie na wĩna hinya, you have power and authority. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wetigithũkanie na kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩnengeranĩtwo. Rũĩrĩra rĩtwa rĩrĩ no rĩtherithie na thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Wĩ gĩtanda-inĩ therithia rĩtwa rĩu. Wĩ biacara-inĩ, wĩ wĩra-inĩ, kũinũka ũrainũka, therithia rĩtwa rĩu. Nĩ kanitha ũrathiĩ, thiĩ ũgĩtherithagia rĩtwa rĩu, no rĩhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na Ngai angĩgũteithia kũhandĩra rĩtwa rĩu rĩaku mbegũ, rĩhandĩre ũtekũigua ruo na ũtekũigua thĩna, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai angĩgũteithia kũrĩrutĩra igongona, rĩrutĩre, tondũ nĩ rĩneane. Marĩtwa ma ciana ciaku nĩ maneane, nĩkĩo ũtaranyitana na ciana ciaku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ twaruta marĩtwa ma ciana citũ ũthamaki-inĩ wa nduma kũrĩa maneanĩtwo. Twaruta marĩtwa ma athuri aitũ kũrĩa maneanĩtwo. Twaruta marĩtwa ma atumia aitũ kũrĩa maneanĩtwo. Ni thakame yakwa yothe ndĩkũneanwo ũthamaki-inĩ wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
nĩ ndarega nayo. Ciana ciakwa ciothe cia kĩroho, mũndũ nyendete na mũndũ tanyendete, tondũ nĩ ũrĩ ciana ikwendete na itakwendete, no nĩ ciaku cia kĩroho na cia Ngai-inĩ. Tondũ maandĩko moiga ningĩ niĩ nĩ Jakubu ndendete, nake Esau ngamũthura, no the nĩ amũthuri ũyũ. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa manyu kũrĩa maneanĩtwo, ciana ciakwa cia kĩroho nĩ ndamagĩra kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ aromũteithia na mũhe ũguũrio. Rũgama na mwana ũcio waku uge nĩ ndarega. Nĩ kũrĩ andũ ciana ciao nĩ ciorire ciĩna mĩaka 10, no kũrĩ ũmwe ũrahũrire thimũ ira aranjĩra nĩ twahoire last week nĩ tondũ wa mwanake wake ndamwaragĩria ena mĩaka 7 Amerika nake gũkũ Kenya. No ira nĩ marahũranĩire thimũ na mararanĩria mũno na mwanake arahera mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana iria ciorire nĩ kũhurunjwo ciahurunjirwo, nĩ twacietia. Iria ciateirwo njohi-inĩ ciaikirio kĩoho-inĩ kĩa njohi nĩ twacietia. Iria ciaikirio cioho-inĩ cia iko kwarume nĩ twacietia. Arĩa maikirio hiko-inĩ cia tumia gwa tumia nĩ twametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rũciaro rwaku ndũkarekerũre, no ririkane rũciaro rwa nda yaku nĩ rũrathime. No nĩ rũneanĩtwo marĩtwa ma ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ twametia. Saitani nĩ ũkũrithia marĩtwa maya nĩ tondũ wa hinya na ũthamaki wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtorania wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũrekereria marĩtwa maya. Marĩtwa maya ti mohe, nĩ mohore, tondũ nĩ makuire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩa andũ aya ti rĩohe, nĩ rĩohore, tondũ nĩ ikuire mũtharaba-inĩ, na thakame ĩgaitĩka. Thakame ĩna hinya, thakame ĩna ũtorania, thakame ĩrahurunja wĩra wothe wa ndamathia. Ariũ na arĩa ithe witũ arahũkai, marĩtwa nĩ maneane ma andũ arĩa megũkua na road accident. Nĩ twametia na tũiga gũtirĩ gĩkuũ kĩa road accident thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kanitha-inĩ kũroywo mũndũ ũmwe arĩa thingu, nĩgetha mathiĩ makome mathibitarĩ makatakwo nĩ mĩrimũ ya ataka. Saitani arahũthĩra binukari mũno, no ndĩngĩkĩra ya Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũguũragia maũndũ maya. Na nĩ ndaguũrĩrio ndamamenya ngoka ngamwĩra, nawe waigua ti ũhoro wa gũtheka, o ti ũhoro wa kũmaka, nĩ ũhoro wa kũũrĩra maru-inĩ na gũthiĩ gũthaitha Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Kũhoya Ngai mũno. Na nĩkĩo ũikarĩtio na wĩra-inĩ nĩ ũiguaga wathitũka, kaigua waturwo nĩ handũ hana, ũgaturwo biũ, no karigĩrĩria nginya kũinũka. Ĩkoragwo arĩ ataka. Nĩ mĩgui ya gĩkuũ ũkoragwo ũgĩikĩrio, nĩ mĩgui ya mĩrimũ ũkoragwo ũgĩikĩrio, nĩgetha ũthiĩ ũkome thibitarĩ cia hoi mĩhianano, mbeca cia mũndũ mũthingu ihũthĩke na njĩra ya thibitarĩ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tumekataa. Marĩtwa manyu kũu maneanĩtwo, marĩtwa maitũ kũu maneanĩtwo, nĩ ndametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrungu mwene hinya, Mũrungu mwene ũhoti arohotanĩra rĩtwa rĩakwa, arohotanĩra rĩtwa rĩaku, arokũhotanĩra na arokũririkana. Bwana asifiwe sana. Ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu ũmwe wa wĩra, na akĩnjĩra niĩ ndutaga wĩra kũndũ fulani, na nĩ kũndũ andũ makũĩ wega mũno. No rĩrĩa ũrahunjia mokaga na kahiũ magakũgayania, makoiga ũyũ ahunjagia wega. No mũirĩtu ũcio wa wĩra tondũ nĩ mũhoi Ngai, akĩguũrĩria akĩmenya aya nĩ roho wa kĩũnuhu. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra mũtungatĩri hoya, na ndakwĩra ũguo ta mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba, tondũ gũkũ ndĩraruta wĩra, na nĩ andũ makũĩ wega na nĩ andũ makũmenyete wega, mekagwo no. Bwana asifiwe sana. Gima rĩu acio me wana-inĩ wogo na ũragũri, matirĩ maramenya thiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ruta ciana ciaku kũu marĩtwa macio maneanĩtwo, ruta mũthuri waku rĩtwa rĩake kũu rĩneanĩtwo, wĩrute kuo tondũ nĩ ũneanĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruta mũciari waku kũu rĩtwa rĩake rĩneanĩtwo, no nginya ũrute rĩtwa rĩu.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na tondũ leba yaku ya kĩroho nĩ Ngai ũkũmĩkũria na nĩwe ũkũmĩkinyia. He handũ ũgũkinya ũrĩ irio nyũmũ. Mũirĩtu ũcio nabocirwo kuma wĩra kũu na agĩũka kanitha-inĩ njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩroragĩra andũ ũguo maikarĩte thĩ ngamaka, kamenya ũcio ekaga ũno. Kĩra Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ wokire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ihinda rĩa kũregana na kũrĩa marĩtwa maitũ mahingĩirwo. Kwaga gũkorwo refu ĩyo rĩ, financially ti wagĩrĩirwo gũkorwo rĩ, no rĩtwa rĩaku nĩ rĩahingĩrirwo. Ũkĩrwo he refu ũtangĩkĩra, he limit ũtangĩkĩra, nĩ ũgũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ mambataga magacoka thĩ, nĩ twarega roho wa gũtũcokia thĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. We wamũrirwo ũndũ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, rũgama mwanya-inĩ. We wetĩkĩrio ũigue ndũmĩrĩri ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, rũgama mwanya-inĩ. Neana ciana ciaku kĩgongona-inĩ na wĩtie marĩtwa macio kũu maneanĩtwo, tondũ nĩ maneane. Wĩtie rĩtwa rĩaku kũu rĩneanĩtwo tondũ nĩ ineane. No rĩhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na Ngai ũyũ akũririkane. Rĩhandĩre mbegũ, rĩrutĩre igongona ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Kwĩna magongona maritũ mũno marutĩtwo nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu rĩaku. Ndũgecirie atĩ nĩ andũ othe makwendaga, maiguo kĩgwetwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ rĩtwa rĩakwa rĩaneanĩtwo ngurubu-inĩ ya tungatĩri fulani, na ngĩmenya nĩ rĩaneanwo. Ndarĩgĩrire metha-inĩ yao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Rekei ndĩmwĩre kwĩ Ngai matu-inĩ na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ na kwĩ Ngai ũiguaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbara na nĩ tũkũhotana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ahithofel arĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na arĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na arĩ mũndũ mũũgĩ mũno, no akĩnyitanĩra na ndundu ya gũkĩrĩra mũthamaki Suleimani. Anyitanĩra na ndundu ya gũkĩrĩra mũthamaki Suleimani. Ũnabii wake ndwaiguirwo handũ, ũthĩnjĩri wake ndwaiguirwo handũ, na arigĩrĩirie kwĩita. Ahithofel mũthĩnjĩri Ngai mũnene, ũthome maandĩko wega, arigĩrĩirie kwĩita. Akĩona ũndũ ũrĩa aratarĩria andũ, matiraigua, matiranyita, nĩ kwĩita eitire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩrigĩrĩria ũru, na nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo ndũkwendwo kũnyitithanio na ũhoi wa mĩhianano, ndũkwenda kũnyitithanio na andũ arĩa ageri ngero, na wakwa ndikũnyitithania, niĩ ndikwĩita ta Ahithofel. Bwana asifiwe sana. Ndikwĩyũraga ta Ahithofel. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no korwo ndũthomete maandĩko thome. Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha. Ũtungata ũcio ũtungatĩte Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkũrigĩrĩria na kwĩita. Ũyũ ti ũthĩnjĩri wa kwĩyũraga, ũyũ ti ũthĩnjĩri wa kwĩita. Ũyũ nĩ ũthĩnjĩri wa kwambĩrĩria wega na kũrĩkĩrĩria wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagwa nĩ tũkagĩrio, twahĩngwo nĩ tuohagwo ironda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai aromũrathima. Ũtungata ũcio ũratungata ndũkwĩita nĩ tondũ waguo. Rĩtwa rĩaku rĩneanĩtwo kũrĩa nĩgetha wĩite, ũconorithie Ngai ta Ahithofel. Ndũkwĩita.
Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia na Ngai arotwika maundu mega. Mutikireke tuheo rwimbo rumwe na ndukoime mitambo-ini tafadhali ukiriririo hau we. Na rwimbo ruru rugithi na mbere ri uhumburie thiini wa Nehemia 13. Tuhe rwimbo kuria. Kaine kwa urio Ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Gutire bitonga kana muthiri, gutire muthamaki ugathurwo, ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya giti kia uonokio. Niakongania riothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Niakongania riothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Niakongania riothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Niakongania riothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Niakongania riothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe.
Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ mũndũ woria kĩũria kĩu ndagweta kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũcio weitirio gwĩtwo Ahithofel. Nĩtũgũthoma ũhoro ũcio na tũtigwo kũharĩrĩirie kĩtũingĩre thĩinĩ wa Nehemia 13. Mũndũ wanjĩra nĩ amaka ndareigua ũguo. Maandĩko gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũtathomete, na nĩ thomaga handũ ũgĩciria nĩwe wathoma heherũ ũgakora kũrĩa angĩ matũrĩte mathomete. Ũguo ndũkanakue ngoro, ũngĩkorwo ndũraigua handũ he harĩa nawe ũĩ tũtoĩ na ũthomete tũtathomete. Ũguo ndũkanaigue ũkĩnyarara kana ũkĩmena, tondũ ũranyandĩkĩra akaja mimi niko chini kiroho juu sijawahi sikia kitu kama hiyo. Atĩ ndaraigua ũhoro wa Ahithofel kwĩita. Ũguo nĩguo kwarigĩrĩirie. Nĩtũgũthoma ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũbango-inĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Nehemia 13 kwambĩrĩria 1. Na wendi wakwa nĩ tũthome na nĩ inene no nĩ tũkũrĩkia, nĩ ngũteng'eria. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue Nehemia 13 kwambĩrĩria 1 ũrĩa roiga, na nĩyo chapter ya mwisho. Nĩyo chapter ya mwisho ya Nehemia. Nehemia chapter 13 verse 1. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, mũthenya oro ũcio ibuku rĩa Musa rĩgĩthomwo andũ makĩiguagĩra. Na thĩinĩ warĩo gũkĩonwo handũ handĩkĩtwo atĩ Mũamoni kana Mũmoabi matikanatonye ũngano-inĩ wa Ngai. Onarĩ, nĩkĩ magirio gũtonya ũngano-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ? Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ ũhoro tũkũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ ũgũtũingĩria ũtungata-inĩ wa Ngai ũrĩa Ngai arenda. Andũ aya makĩrwo matikanatonye ũngano-inĩ wa Ngai. Onarĩ, tathikĩrĩria ũigue gĩtũmi thĩinĩ wa verse 2. Nĩ ũndũ matigana, ũthikĩrĩrie mũno, nĩ ũndũ matigana gũthagania ciana cia Isiraeli na irio ona maĩ, no nĩ kũhaka macihakanĩrĩire he Balamu. Bwana asifiwe sana. Nĩguo acirume. No Ngai witũ akĩgarũra kĩrumi kĩu gĩake gĩtuĩke kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akĩgarũra kĩrumi kĩu gĩake gĩtuĩke kĩrathimo. Atĩ Nehemia aroiga ibuku rĩa kana gĩkũnjo kĩa Musa gĩkĩguũrio gĩgĩthomwo, magĩkora thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩu nĩ kũrĩ handũ handĩkĩtwo Mũamoni kana Mũmoabi ndakanatonye ũngano-inĩ wa Jehova ona atĩa, ndakanatonye ũngano-inĩ wa Ngai onarĩ, ndakanakuhĩrĩrie thiritũ-inĩ ya andũ a Ngai, na ũngano-inĩ wa andũ a Ngai ndakanatonye. Gĩtũmi nĩkĩ? Gũthekerera Mũisiraeli arĩ rũgendo-inĩ, kũnyũrũria Mũisiraeli arĩ rũgendo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Matigana kũmathagania wega kana kũmanyita ũgeni. Nĩ makaga mũno nĩ andũ arĩa magakũnyita andũ ũgeni. Na nĩ kũrĩ atumia me mĩtugo ĩyo na athuri me mĩtugo ĩyo na ciana ciĩ mĩtugo ĩyo. Tũkonyi no gũcere mũgeni no mũtingĩmũgeithia. Ona gũkũ kwĩhĩndĩ kũrarĩ na airĩtu mena mĩtugo ĩyo akwaga kũnyita andũ ũgeni. Bwana asifiwe sana. Ona arageithia mũrorete ũguo. Bwana asifiwe sana. Roho wotũrĩka. Makĩaga kũnyita
ciana cia Isiraeli ugeni, makiaga guthagania ciana cia Isiraeli, makiaga kumahe mai ona makiaga kumahe irio cia kuria. Ngai akirakara ati ithenya-inĩ rĩa kũmanyita ũgeni mamahakanĩrĩire harĩ Balamu nĩgetha marume. No ithenya-inĩ rĩa kĩrumi kĩu gũkinyĩrĩra, Ngai witũ akĩgarũrania, Ngai agĩcenjania gĩgĩtuĩka kĩrathimo. Nĩ kũrĩ andũ makũhakanagĩrĩra nĩgetha ũthire. Nĩ kũrĩ andũ magũikaragĩrĩra thĩ nĩgetha ũthire tondũ mendaga gũkorwo no. Na ndona kĩndũ kĩũru ta kĩhunjio kĩa macindano. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta igongona cia macindano. Nĩ ũgwati mũritũ mũno. Nĩ ũgwati mũritũ mũno. No nginya mũrĩ hũma. Andũ aya a Amoni na Moabite makiaga kunyita ciana cia Isiraeli ugeni na makiaga kumathagania wega na matiamaheire irio, matiamaheire mai. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aya na magĩkaya nĩ kũnyota matingĩaheirwo mai, magĩkaya nĩ ng'aragu matiaheirwo irio. Bwana asifiwe sana. Ati ithenya-inĩ nĩ kũhakana mahakanire he Balamu nĩguo acirume. Ta thikĩrĩria ũigue kiugo kĩna hinya mũno na gĩkorwo kĩna hinya ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. No Ngai witũ akĩgarũra kĩrumi kĩu gĩake gĩtuĩke kĩrathimo. Haleluya. Nĩ kũrĩ na irumi nyingĩ urumĩtwo nacio. Nĩ kũrĩ na mĩario mĩingĩ yarĩtio igũrũ rĩaku. Nĩ kũrĩ na andũ mahakanĩrĩire bo mahetwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩgetha magũthũkĩrie rĩtwa. Nĩ kũrĩ mabifrendetwo, mũndũ akabifrendwo mũno na agakuhĩrĩrio mũno nĩgetha ũnyitwo mateka. No ithenya-inĩ rĩa kĩrumi kĩu Ngai arokĩgarũra gĩtuĩke kĩrathimo. Ithenya-inĩ rĩa rũthũro rũu ũthũrĩtwo naruo Ngai ũyũ arorũgarũra rũtuĩke gĩkeno. Ithenya-inĩ rĩa ruo rũu ũragererio thĩinĩ waruo nĩgetha ũnyararĩke, nĩgetha ũnyararithio. Kũnyararithio kũu ũrageria kũnyararithio Ngai witũ arokũgarũra gũtuĩke kwendeka mũno. Kũnyararithio kũrĩa ingĩgeria kũnyararithio Ngai witũ arokũgarũra nyendeke thiĩ na mbere na kwendeka. Bwana asifiwe sana tondũ nĩ Ngai. Nĩ waremwo nĩ kũnyita ciana cia Ngai ũgeni. Nĩ waremwo nĩ kũnyita kĩgongona kĩa Ngai ũgeni. Ithenya-inĩ nĩ kwenda ũrenda gũconorithia. Nĩ kwenda ũrenda gũconorithia mũtumia ũcio, mũthuri ũcio Mũisiraeli. Ndũngĩmũhe tũmaĩ twa kũnyua, ndũngĩmũhe tũirio twa kũrĩa. Na ithenya rĩa gwĩka ũguo ũrenda kũmũrumithia kũrĩ Balamu. Ũgacinĩrĩra nĩgetha arumwo. Ũgacinĩrĩra nĩgetha abutwo wĩra. Na ithenya-inĩ rĩa kĩrumi kĩu kwanja maandĩko maroiga very clear, no Ngai witũ akĩgarũra kĩrumi kĩu gĩake gĩtuĩke kĩrathimo. Andũ othe mũrumĩtwo irumi njũru, andũ othe mũigĩrĩirwo igenyo, andũ othe marĩrĩirwo, Ngai arogarũrania maũndũ macio. Ngai ũyũ arogarũrania maũndũ macio tondũ nĩ Ngai wendete Isiraeli. Na mahoyaga mĩhianano rũcinĩ, hwainĩ makarĩrĩra Ngai akamaigua tondũ ciarĩ ciana cia kĩĩranĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ aronjiguĩrĩra tha na mĩario yothe na kĩrumi gĩothe gĩathĩrĩirio igũrũ rĩakwa Ngai ũyũ aronjiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha na mĩario yothe na kĩrumi gĩothe gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku Ngai ũyũ arokĩgarũra gĩtuĩke kĩrathimo. Thĩna wothe wathĩrĩirio kũrĩ we, mũthiro wothe wathĩrĩirio kũrĩ we, ruo ruothe rwathĩrĩirio kũrĩ we, Ngai witũ arorũgarũra tondũ nĩ Ngai.
uthikiririe na uigue na unyite. Ngai uyu ni ekugarura kirumi kiria kiri iguru riaku. Mĩario yothe yaritio ya irumi ciaku iriera-ini twamĩharũrũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twamĩharũrũkia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũgano ruothe rũheanĩtwo rwaku rwa ũru wakwa, ta nĩ rwakwa rũtiaragio wega, ndũgeciĩte rwaragio wega na rũtimakagia nĩ rwakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũrũgarũra, nĩ ekũrũgarũra maitho-inĩ ma thũ ciaku, ekũrũgarũra maitho-inĩ marĩa maragũcirĩra, ona acio magũciragĩra nĩgetha ũbutwo wĩra, nĩgetha ũng'aũranio. Ngai nĩ ekũgarũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ no Ngai witũ akĩgarũra kĩrumi kĩu gĩake gĩtuĩke kĩrathimo. Nĩ tũiguanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ ũkũgarũrĩrwo kĩrumi kĩu ũrumĩtwo nakĩo gĩtuĩke kĩrathimo. Nĩ ũkũgarũrĩrwo ciugo icio warĩrĩirwo ituĩke kĩrathimo. Igenyo icio ũigĩrĩirwo tiga ũguo, ona maũndũ nginya marĩa marĩtio no kerwo nĩ wĩkĩte na nĩguo wĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkainaine. Kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe ihinda rĩngĩ. Ngai ũyũ arohe ihinda rĩngĩ. Samson njuĩrĩ nĩ yamerire na ndagire kũrĩkĩrĩria wĩra wa kũnina Afilisti. Wĩra wa kũnina thũ no nginya tũrĩkĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Atĩ no Ngai witũ akĩgarũra kĩrumi kĩu gĩake gĩtuĩke kĩrathimo. Ngai arogarũra kĩrumi kĩu ũrumĩtwo nakĩo gĩtuĩke kĩrathimo. Ngai arogarũra mĩario yarĩtio igũrũ rĩaku na mĩbango ĩyo ĩrabangĩrwo. Ngai aromĩgarũrania, amĩinamanie, ĩtuĩke ũtonga kũrĩ we. Mĩbango yothe ingĩkorwo ngĩbangĩrwo mĩũru ĩrotuĩka ũtonga kũrĩ niĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ acio maraikara thĩ magagũthugundĩra ũru, magĩgwĩtaga mũcariti. Ũndũ ũcio rĩ ndũgakũmakie. Kĩrumi kĩu ũrarumwo nakĩo gĩgũtuĩka kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Gĩgũtuĩka kĩrathimo. Ũguo tengetwo na nyũmba yaku ũkaigwo handũ kando, tondũ nĩ weka ũrĩa andũ arĩa angĩ matarenda mwĩke na ũrĩa mũgũcirĩte. Wona haha hatirĩ Ngai, ici nĩ ndaimono theri na iretu ahoi Ngai. Ũkagarũrũka, ũkarũgama na mũrũgamo waku. Kĩrumi kĩu marakũruma nakĩo kĩromacokerera, nawe wamũkĩre kĩrathimo. Na ndũkage kwamũkĩra kĩrathimo gĩkĩ. Ndũkage kwamũkĩra kĩrathimo gĩkĩ. Ndũkĩamũkĩra kĩrathimo gĩkĩ we mũtumia ũyũ, amũkĩra kĩrathimo nginya gĩa ciana ciaku. Amũkĩra kĩrathimo nginya kĩana kĩaku na iretu aku na tũcũcũ twaku na tũguka twaku. Amũkĩra kĩrathimo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Na wamũkĩre kĩrathimo kĩu gĩgĩaku tondũ kiuma kĩrumi. Thũ cigwetereire cione ũgĩkua. Thũ cigwetereire cione ũgĩthira. Thũ cigwetereire cione ũrĩa ũgwĩka. Weka atĩ na no kwĩrathimirwo wĩrathimirwo nĩ Ngai wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge ameni nene na uge na hinya, niĩ nĩ ndamũkĩra kĩrathimo ithenya-inĩ rĩa kĩrumi. Nĩ ndamũkĩra gũtũra muoyo ithenya-inĩ rĩa gũkua. Nĩ ndamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ ithenya-inĩ rĩa kuonja tondũ ngwathĩrĩirio wonje. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo nĩ mũtumia waku kũrumaga irumi njũru. Kwaya gũkorwo nĩ mũthuri waku kũrumaga irumi njũru. Kwaya gũkorwo nĩ kũrumũrumĩtwo nĩ aciari aku. Ithenya-inĩ rĩa kĩrumi kĩu Ngai kĩngarũrĩre ũgĩtuĩke kĩrathimo. Ithenya-inĩ rĩa kĩrumi kĩu Ngai kĩngarũrĩre ũgĩtue hinya mwerũ igũrũ rĩa kanitha waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Inyuĩ mũrĩ andũ a magegania na mũtirĩ andũ a kũrumĩka, ona mwahakanĩrĩrwo mũrumo, ona mwetwo mũtũrĩ-inĩ ũrĩa mũkuuga. Ngai witũ no arĩgarũra rũrĩmĩ rwari ũhoro wa ũnene wake. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia na Ngai ũtekũgarũrũka.
Bwana asifiwe sana. Tiga kuguoyohio ni andu, tiga kuinainio ni kirindi, na titherũ tiga kuinainio ni kirindi, tiga gukorwo wire foine andu mekuga atia. Bwana asifiwe sana. Rekei tuturio ni Ngai na kirumi kiu rumitwo nakio rucini rwa muthenya wa umuthi. Ngai uyu ni akigarurania giatuika kirathimo, Ngai uyu ni akigarurania giatuika gikeno. Wonje uyu urahurwo naguo, miguu ino raikirio ya mirimu, Ngai witu ni agarurania wonje uyu autu ugima wa mwiri. Wihande no rugaruga na uge Jesu ni mwathani, tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ciana ciaku irenderwo uru ithinikanagio inyararagwo na imenagwo. Ngai ni agarurania rumena ru arutua gikeno kuri ciana. Mutumia umwe wa itura riri rogaga ciana ciene na rogaga cia brother yake kana cia brother ciake, agaciroga biu ciake ithomaga igithie gwika kigeranio semester ya mwisho university to ni ogi muno, amaroga matikana kire ciana ciake ikora thukuru ciethagwo na micinga na mora gothe na kigeranio kiu gigakanjo no ngena mwana uraingatwo university 4G ni mundu muru uthukagia kwene ugakora ni gwakura thukia na ndonaga thina ucio. Ona muthuri ndonaga thina ucio, no muthuri ndoi mutumia ni murogi. Ngai arotuteithia, Ngai arotuiguirira tha. Kirumi kiria ciana ciaku irarumwo nakio, Ngai arokigarura gituike kirathimo kuri ciana ciaku. Kirumi kiria we rumitwo nakio ni Ngai woiga, no Ngai witu akigarura kirumi kiu giake gigituika kirathimo. Bwana asifiwe sana, tondu Ngai ni Ngai. Tareke tuthome laini ya 3. Na gugikinya atiri ati hindi ria maiguire watho ucio magikiamura kirindi giothe kiria giathombocanite nao magigithengia hari Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ni tuthombocanite, ona hujie ni tuthombocanite. Haleluya. Ni tondu wa guthoma watho wa Roho Mutheru ithu ni tukwiyamurira Ngai na ni tugwitithukania naye mathombocithanagia wira wa Ngai methengie hari kiugo kiria kio tuhote gukiaria. Bwana asifiwe sana, tondu Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo. Take tuthome laini ya 4 uthikiririe na uigue na thiini wa ibuku ria Nehemia 13 laini ya 4. Na riri mbere ya hindi iyo Eliasibu muthinjiri Ngai uria watuitwo murori wa tunyumba twa nyumba ya Ngai witu ri tondu wa uria mari uthoni na Tobia. We ndugatume uthoni na Tobia. Andu aingi ni matumite uthoni na Tobia. Bwana asifiwe sana. Eliasibu muthinjiri Ngai uria watuitwo murori wa tunyumba twa nyumba ya Ngai witu ri tondu wa uria mari uthoni nao na Tobia. Tobia no. Bwana asifiwe sana. Tariu atungatĩri aingĩ mahunjagia marĩ atumia, athuri ao ni akwarahũra ngomi. Niguo kũrathiĩ thikũ ici. Agakũrora gũguo kũgĩa nĩ ndathi kwarahũra ngomi nawe thiĩ ũkahunjie. Tondu wa mũthombocano ũyũ. No nĩ hegũkinya hĩndĩ Ngai arũgamia andũ arĩa marĩ ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ati tondu wa uria mari uthoni na Tobia ni muthondekithirie kanyumba kanene nako niko mbere ya hindi iyo. Kanyumba kanene nako niko mbere ya hindi iyo kaigagwo mutu uria urutagwo wa magongona, ona ufumba, ona indo iria irutagwo wira nacio, ona gicunjĩ gĩa 10 kia ngano na kia ndibei, ona kia maguta kiria kiheagwo Alawii, ona aini a nyĩmbo, ona aikaria mirango ni undu wa uria gwathanitwo, ona indo cia magongona ma kũiyũkio na igũrũ cia kũheywo athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie mũno haha arĩithi
na muthikiririe muno ma archbishop na ma bishop na waigua aini ni magwetwo haha ni inyia nyimbo cia kugoca Mwathani ni inyue mwatumire atungatiri aini aitu mathie makaine irabu-ini tondu warutirwo sadaka raria wi wiki ona ndwenda kunengera mundu ucio tigiti. Bwana asifiwe sana. Muinio ka kanitha na titini ya kakara etaru atewesi ati niguthie gutunga rwimbo na hau guki ate ngiri. Bwana asifiwe sana. Muinio ka kanitha na ti muini wa kakara ti muini wa fituko ni ufatie kumuhe gatigiti. Ni maandiko. Bwana asifiwe sana. Uhoro ni ndawaritie last year na ngiarĩrio nĩ ini maiganona makĩria tũtitoigua mũndũ ũrarĩrĩria ini maheo kanyamũ kanitha-inĩ. Twendaga gwĩta andũ aitũ tondũ tũtiendaga kũruta indo nja ya mũciĩ. Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mena iheo cia kugoca na kuunja. Ni kuri andu mena iheo cia gutunga nyimbo na kuunja. Andu acio ni magayagirwo indo cia kigongona. Bwana asifiwe sana. Mundu ucio angĩuka muhe ngiri ĩmwe aya gukorwo ndarathi kuina kirabu rucio Friday. Aya gukorwo ndagathie kuina na kuu uguo na kuu nyimbo cia kaini. Uguo thĩnjĩri Ngai nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ wa kũgũithia industry ya ũini. Nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ tondũ nake mũini ũkokaga na pride agĩciria nĩwe watũma andũ moke hau. Na niĩ ndĩrenda kũmuonia nĩ nani mũthĩnjĩri Ngai mũtikare thĩ ũkĩmwĩta ũkamwĩra mũrũ wa ithe witũ nĩ ũgoka tũgoce Ngai Sunday nĩ ngagwĩkĩrĩra ngari ĩno maguta 2,000. Ti kũmũhaka wa mũhaka. Wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Nehemia wa gwaka rũthingo rwa Jerusalem nĩ akire ngoro nyingĩ cia ũtungata no kũu tũtithomaga na nĩkuo kũmwe gwa gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũraigua mũndũ ta ũyũ ũretwo Eliashibu arĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩwe watuĩtwo mũrori wa gwaka tũnyũmba tũrĩa twaigagwo indo irĩkũ. No rĩrĩ tondũ ũyũ arĩ mũthoni we Tobia. Bwana asifiwe sana. Niendaga kũmũbĩba no nĩ ũmwe wa arĩa maratharia rũthingo rwa Jerusalemu. Urenda kũbĩba andũ arĩa marĩ anyu no nĩo akao na atumia na athuri ao nĩo maratharia rũthingo rwa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nĩo maratharia mwako ũrĩa Jehova Ngai akĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩ mũthoni we nĩguo maandĩko maroiga. Nake ũyũ nĩwe waroraga tũnyũmba tũrĩkũ. We Tobia witũ haha hena wĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 6 no ihinda rĩu rĩothe niĩ ndiarĩ kũu Jerusalemu nĩ ũndũ mwaka wa 32 ĩrĩa Aritasasita nĩwe warĩ mũthamaki ũrĩa watwarĩirwo marũa nĩ Nehemia thĩinĩ wa Nehemia 2 wacoka na thutha nĩ ũkuona Nehemia oire rũtha kwĩ mũthamaki ũmwe wa tene ũrĩa wetagwo Aritasasita athiaga ke Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wa Babylon akorirwo athamakĩte kĩgucokerera raini ya 6 no ihinda rĩu rĩothe niĩ ndiarĩ kũu Jerusalemu nĩ ũndũ mwaka wa 32 ĩrĩa Aritasasita mũthamaki wa Babyloni akorirwo athamakĩte nĩguo ndacokire he mũthamaki
na matuko manyinyi mathira ngimuhoya rutha. Bwana asifiwe sana. Laini ya mugwanja. Gicoka Jerusalem ngimenya uru uria Eliasibu ekite ucio wa guthondekera Tobia kanyumba nja-ini ya nyumba ya Ngai. Ugai ameni. Haha niho turi. Riu ni hegukinya handu ngihe mũrũ wa maitũ wĩra wa kanitha ngathuthuria mũkekaga atia. Nĩ hegũkinya handũ ngihe my sister wĩra wa kanitha ngathuthuria mũrũme ekaga atia. Ndagakorwo nĩ Tobia wa kũraga kanitha. Ndagakorwo nĩ Tobia wa gũthatia kĩgongona. No mũka niwe mũnene. Mũrũme niwe mũnene. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Na twaremwo nĩ gũthuthuria igũrũ nĩ rĩgũthuthuria. Na Ngai arute wĩra wake. Na Ngai ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Tareke ngũcokerere raini ya mũgwanja. Na korwo nĩ ratwarana nani na nĩ ranyitanĩra nani uge ameni. Gicoka Jerusalem ngimenya ũru ũrĩa Eliasibu ekĩte ũcio wa gũthondekera Tobia kanyumba o nja-inĩ ya nyumba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nehemia roiga agicoka akĩrũthĩrĩria ũru ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Eliasibu mũthĩnjĩri Ngai wa gwakĩra Tobia kanyumba. Na Tobia arĩ mũthoniwe wa Eliasibu. No Tobia niwe wahũraga wĩra wa Ngai ũrĩa warutagwo na moko ma mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Nehemia. Ndika nĩ mwanyita andũ a Ngai. Ndika nĩ mwanyita. Tondũ kiugo kĩa Ngai maandĩko moigĩte mũndũ ũrĩa wĩriragĩria wĩra wa kanitha-rĩ nĩ wĩra mwega eriragĩria. Nake nĩ akorwo arĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na akorwo agĩathĩkĩrwo nĩ ciana ciake. Umuthi ũyũ na tũkĩamũra tũtiramaithia atumia anyu mararuta wĩra ũrĩkũ. Gũtiramakania athuri anyu mararuta wĩra ũrĩkũ. No nĩ tũrenda gwaka rũthingo rwa Jerusalemu tondũ bata witũ nĩ mbeca. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Tobia arĩ mũthoniwe wa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eliasibu. Ũreciria ngoro ya Nehemia ĩraigua atĩa? Ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũhetwo wĩra wa ũthĩnjĩri. Na mũrũme nĩ mũragani. Mũka nĩ mũragani. Bwana asifiwe sana. Mũka nĩ mũrumani, mũrũme nĩ mũrumani. No mwaki wa rũthingo ririkana nĩ Nehemia. Na nĩ ehingĩte kũrĩa na kũnyua thĩinĩ wa Nehemia 4. Nĩ ehingĩte na maandĩko moiga atĩ nĩ ikarangĩte matukũ maingaingĩ. Nginya agĩkinya mbere ya mũthamaki akĩmũria nĩkĩ watuka gĩthithi. Akĩmũria kũnjũria nĩkĩ gĩatũma nduke gĩthithi nĩkĩ rĩrĩa mbirĩra cia baba ciĩnjaga. Githĩ ti wohe rũtha rwa gũthiĩ gwaka rũthingo rwa Jerusalemu? Nĩ waririkana harĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũhoro wa kũmomora rũthingo rwa Jerusalemu? Nĩ ndakwĩrire nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa kũmomora thingo icio. Ndiĩ kana nĩ ũraririkana kana hihi ũkĩrĩ toro. Kana wetereire hĩndĩ ĩyo mahoya ma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Kana mahoya-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Atĩ ngĩcoka Jerusalemu ngĩmenya ũru ũthikĩrĩrie nĩ Nehemia ũroiga. Ngĩmenya ũru ũrĩa Eliasibu ekĩte ũcio wa gũthondekera Tobia kanyũmba o nja-inĩ ya nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Thikũ ici wamũrwo wĩ mũtumia kũrendwo gũtuĩke wamũrwo nginya mũthuri. Niĩ nĩ ndaregire. Akorwo nĩ mũtumia ndamũra ti mũthuri we ndamũra. Nĩ ndaregire. Akorwo nĩ mũthuri ndamũra ti mũkaguo ndamũra. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ mwana ndamũra ti nyina ndamũra. Tondũ ndathomete kiugo gĩkĩ miaka mĩingĩ mĩthiangu. Bwana asifiwe sana.
tondu kwa mura mure nginya kimaramari ti andu othe mahikagio ni athuri ahonoku ti andu othe mahikagia atumia ahonoku angi ni kuhitha mehithaga kihonoko-ini Ngai witu ni atuiguirire tha mundu gwitwo Nehemia roiga akimenya uru uria Eliasibu ekite ngwiraga tugatiga kuhunyirira kiugo tugathi kahora Ngai agatuteithia na Ngai agatuhotanira mwathani Ngai witu arogocwo akimenya uria Eliasibu ekite ucio wa guthondekera Tobia kanyumba nja-ini ya nyumba ya Ngai na Tobia uyu ni uriku Tobia akiri ngumo Tobia ngumoi Tobia na Sanibalati ni ta brothers haleluya na alafu na ali angi Tobia ngumo ya guthi kunyururia wira wa Ngai menyera ndugakorwo uhikitio ni Tobia kana uhikitie Tobia nawe muitiririe maguta wa Ngai na nirageria kumureha rehio mwakire kanyumba thiini wa nyumba-ini ya Ngai Ngai witu ni mwihokeku nirageria kumureha rehe thiini wa kigongona-ini nigetha ugerie kuhakirira maguta iguru toguo Eliasibu arenda gwika arenda gukenia muthoniwe niwikanagia kundu kuru kana ukahika kundu kuru no gekoraga ni mwatumirio thoni na andu acio na ndungika ni uciarire ciana Ngai witu ni mwihokeku ndie kana turanyitanira ariu na reithe witu ndie kana wanona kabisa takau Eliasibu ni muthinjiri Ngai no muthoniwe ni Tobia alafu Tobia umenye ni murata wao wa Sanibalati Bwana asifiwe sana rimu na aria mariceragira muthuri guo menye ni Sanibalati aria mariceragira mutumia waku menye ni Tobia na Sanibalati amen no wewe mwamure na we muitiririe maguta Nehemia akigua uru teke tuthome thiini wa raini ya 8 ati naguo undu ucio ukinjiguithia uru muno no igwa ndungata ino ya Ngai ni arakara tu tajira itugwika ati andu a Ngai na ndie kandi muranyita ni wega munjire atiri twi hamwe ni turanyita uri oroiga na ni wega gutaukagwo ni kiugo kia Ngai naguo undu ucio ukinjiguithia uru muno na tondu ucio indo ciothe cia Tobia iria ciari kuu nyumba iyo ngicikia na nja ni hitha ria kuruturura matobia Bwana asifiwe sana Nehemia agicikia na nja ugai ameni na ugai ni turataukwo na hali turataukwo kwa igado turataukwo agicikia na nja tathikiriria uigue thiini wa raini ya 9 ngicoka ngiatha andu ngimera matherie tunyumba tu na thutha uguo ngicokia indo cia nyumba ya Ngai kuo hamwe na mutu wa igongona ona ufumba ni mwona Tobia nake no ehiuhagiri na indo cia andu a Ngai Bwana asifiwe sana Tobia ri ona gakari karia thiana ko kaguritwo na Eliasibu tondu ni muthoniwe ri kaguritwo na mbeca cia kigongona no ihinda ria indo icio guikio na nja ni ikinyu ihinda ria indo icio guikio na nja ni ikinyu Bwana asifiwe sana ihinda ria indo icio guikio na nja ni ikinyu na tunyumba tuthambio ringi na tutherio Nehemia ndoigire tumomorwo ni anogete ni umomori to ruthingo ruria akite no kumomorwo rwa momoragwo Bwana asifiwe sana ruthingo ruria akite no kumomorwo rwa momoretwo ni guthario rwa tharitio koja Biblia iga rwa tharitio uthario fiu Bwana asifiwe sana haya ngicoka ngietha andu ngimera thiini wa raini ya 9 matherie tunyumba tu na thutha wa uguo ngicokia indo cia nyumba ya Ngai kuo hamwe na mutu wa igongona ona ufumba mwathani Ngai witu arotuiguirira tha tunyumba tu tugiakwo tugithambio tugithera
twathambio twathera ndungata ya Ngai igicokia indo kuo cio tungata wa Ngai. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 10 gicoka ngiona ati Alawi matiahetwo igai riao ria indo iria magirirwo ni kuheo, magiakiheirwo ati haha mũrũ wa ithe witu na nĩ Tobia wĩ kũrĩa na ndendete ũthĩnjĩri. Inu ũngĩhikia mũtumia Tobia wĩ mũthĩnjĩri Ngai arĩkũiyaga nginya sadaka. Inu ũngĩhikia mũndũ ũngĩhikio nĩ Tobia wĩ mũtumia mũthĩnjĩri Ngai kana mũhunjia ũrĩiyagwo nginya sadaka. Ithirona nginya haha hunjia nĩ mambia kwaga irio tondu Tobia ri nĩrona ta kũreka irio ikinye. Karutĩte wĩra mũru ũtĩa gaka kamũndũ gegwĩtwo Tobia Kasia na karugaga kanitha gaka Tobia ga korona kũgĩtuĩka nĩ kĩgoco tuoko tũgeragĩra haha we ũgeciria nĩ kĩhokeku no hatirĩ wĩra. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka, na ndakwĩrire gũtirĩ ũndũ ũtarĩ haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũtumia ũhikĩtio nĩ Tobia na ndarekaga andũ marie. Ũndũ ũcio Ngai nĩ aroka kũũrutũrũra na ũthengie na Tobia thenge. Nĩ kũrĩ mũtumia ũhikĩtio nĩ Tobia, nĩ kũrĩ mũthuri ũhikĩtie Tobia. Urarigĩrĩria nginya andũ a Ngai magĩe indo ciao, na wĩra wake Tobia wĩra wake nĩ gũcambia kanitha na kũhũra andũ a Ngai. Tauni nĩ njũĩ Tobia wakwa no. Bwana asifiwe sana. No ndĩmũrauga ũkamenya Tobia ihinda rĩaku no rĩgũkinya. Ndũgũtũra ũnyararithagia wĩra wa Ngai. Ndũgũtũra uma gĩkĩro gĩkĩ gũthiĩ kũrĩa kĩngĩ kũhũra wĩra wa Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Tobia wake, onawe nĩ ũĩ Tobia waku wetiga kwenda gũtua ndũĩ. Bwana asifiwe sana. Nehemia igua ũru aikirie indo cia Tobia na nja, tondũ aigaga indo nginya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyũmba tũrĩa tũigagwo ũbumba na tũnyũmba tũrĩa tũigagwo mĩtu ĩrĩa yagayagĩrwo Alawii arĩa maratungata, akarĩa yothe. Ũyũ nĩ mũici. Na Tobia nĩ andũ akanua, no arute njuko haha citware kĩbĩra, no arute njuko haha citware mũrorongo, o akĩgeria gũthũkĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. No nĩkĩo kĩandĩkĩte mũka, nĩkĩo kĩandĩkĩte mũrũme, nĩkĩo kĩandĩkĩte mũriũ. Tobia tondũ wĩra wake nĩ gũtharia aratharia, nĩ mwako arageria gwakũra ũrĩa wakĩtwo. No ihinda Ngai agĩkĩra moko ma Nehemia hinya, akĩrutũrũra indo ciothe cia Tobia na nja, na agĩcirutũrũra na agĩciteanga, na wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Ndũkae kũmaka we Nehemia ũyũ, ihinda nĩ ikinyu. Ngai ekĩre moko maitũ hinya tũrutũrũre Tobia na nja na indo ciake, na itĩ icio ikarĩire ndegũcikarĩra rĩngĩ. Itĩ icio ikarĩire ndegũcikarĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. B 10b. Na tondũ ũcio ũngĩkora Alawii ona aini a nyĩmbo arĩa marutaga wĩra morĩte, tamaka nĩ morĩte makoima nyũmba-inĩ ya Ngai magathiĩ irabu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ o mũndũ agathiĩ gĩthaka gĩake. Ũhoro nĩ ndanamwarĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ orĩte agathiĩ gĩthaka-inĩ gĩake. Aini magathiĩ ithaka-inĩ cia irabu kũina kuo, na nĩ inia nyĩmbo cia kũgoca Mwathani iria mabatiĩ gũka tũnyitithanie. Magathiĩ ithaka-inĩ cia irabu tondũ Tobia nĩwe ũratawara kĩgongona-inĩ. Aini nyĩmbo cia kũgoca Mwathani magathiĩ kũina kũndũ gũtagĩrĩire, handũ ha gũthiĩ gĩthaka-inĩ kĩa Jehova manyitithanie wĩra wa ũini na wa ũrawi na wa ũthĩnjĩri matungate Ngai. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ atĩ gwaka kanitha wakwa gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. No ũmũthĩ ũyũ tiguo.
makanitha turaka gitina-ini o kimwe tu kia muthĩnjĩri Ngai. Ndirenda kuona muini urasaini. Bwana asifiwe sana. Nikio rona macokete ithaka-ini na ithuĩ tũmacambagie kugaga ini itu nĩ mainaga nyĩmbo nĩ mathiaga irabu-inĩ kũina nĩ ithaka-inĩ, na ndamwĩrire ũguo hĩndĩ ĩngĩ nĩ ithaka-inĩ macokire, tondũ macokire ithaka-inĩ tondũ gũkũ kwao mũciĩ-rĩ Tobia niwe ũikarĩire gĩtĩ. Nehemia akĩrĩ na wĩra mũingĩ, Tobia niwe ũikarĩire gĩtĩ. Eliasibu mũthĩnjĩri Ngai ũthĩnjĩri ũrĩa naguo nĩ wa kwĩyenda, nĩ wa kũgucĩrĩria andũ a nyũmba yake, akagucĩrĩria thoni yake, akagucĩrĩria arata ake, akagucĩrĩria arĩa maciaranĩirwo nao, magaikarĩra gĩtĩ kĩa Eliasibu na magaikarĩra gĩtĩ kĩa Nehemia. Aini aya na Alawii matingĩaga gũcoka gĩthaka gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa, macoka mĩgũnda-inĩ gũthiĩ gwĩka atĩa? Macoka ithaka-inĩ ciao gũthiĩ gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tigai gũcoka kũhũra ini nĩ maraina irabu. Nĩ ithuĩ twatũmire tũrĩ Eliasibu, nĩ ithuĩ twatũmire tũrĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ ithuĩ twabĩrire kwaga kũnyitĩrĩra iheo ici, nĩ ithuĩ twabĩrire kwaga kũnyitĩrĩra iheo ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na no ithuĩ tũtumũraga kanua kũmahũra, nĩ ithuĩ tũtumũraga kanua kũmorota, nĩ ithuĩ tũtumũraga kanua kũmarĩrĩra. No tũrĩ Eliasibu na Nehemia, nĩ ithuĩ tũtararũgama wĩra witũ wega, tũtararũgamia wĩra witũ wega, nĩkĩo macokire ithaka-inĩ. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai na twĩ hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera ini ya 10 yothe. Ngĩcoka ngĩona atĩ Alawii matiahetwo igai rĩao rĩa indo iria magĩrĩirwo nĩ kũheo. Na tondũ ũcio ngĩkora Alawii ona aini a nyĩmbo arĩa marutaga wĩra morĩte mekwaga kũra nĩkĩ? Mũndũ o mũndũ agathiĩ gĩthaka gĩake. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩngũgeithio nĩ ahunjia kweli. Nĩngwarĩrĩria aini a nyĩmbo citũ cia kũgoca Mwathani. Nĩgũcoka macokire gĩthaka tondũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ magire kũnyitwo ũgeni na makĩaga kũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Aini Mwathani arogocwo, arĩa mũnjiguaga na arĩa mũthikagĩrĩria, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. No nĩ ndĩramenya mwacokire gĩthaka nĩ tondũ wa Tobia gũikarĩra gĩtĩ, Saitani gũikarĩra gĩtĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ mũthoniwe wa Eliasibu. Ũguo tũhikanĩtie, tũhikĩte kũndũ kwa andũ matarĩega. Niĩ ndĩrĩ ũrutani-inĩ, na ũngĩigua ta ũkũrara kuo ũkehera mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue wĩra ũrĩa Nehemia ekũruta, tondũ wĩra wake nĩ wa gũcokereria. Raini ya 11 nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩtetania na athani ngĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte nyũmba ya Ngai ĩtigwo ũguo? Ngĩgĩcokereria Alawii acio ona aini a nyĩmbo ngĩmacokia handũ hao. Ngĩmacokia handũ hao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũndũ ũyũ nĩ mwaki. Nehemia nĩ mwaki, nĩ mũcokanĩrĩria wa ngũ cia kĩgongona nĩgetha mwaki wa kĩgongona ndũkahore. Atĩ agĩthiĩ agĩtetania na athani akĩmoria atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte nyũmba ya Ngai ĩtigwo ũguo? Nyũmba ya Ngai ĩbatiĩ gũkorwo na ini kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, ĩbatiĩ gũkorwo na Alawii kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, ĩtigĩtwo ũguo nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũma iheo ici ihutatanĩre? Kamũini arainĩra Ngai ũrĩkũ? Kamũhunjia ahunjia Ngai ũrĩkũ? Tũrahutatanĩra nĩkĩ? Tondũ tũtirĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe kĩa ũhonokio ũrĩa Jesũ witũ aragia ũhoro waguo na ũrĩa twareheirwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ agũteithia na ndeithia. Bwana asifiwe sana. Agĩtetania na athani akĩmoria nĩkĩ gĩtũmĩte nyũmba ya Ngai ĩtigwo ũguo. Ngĩgĩcokereria rabi acio ona aini a nyĩmbo ngĩmacokia handũ hao. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 12. Hĩndĩ ĩyo andũ othe a Juda makĩrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kĩa ngano ona kĩa ndibei, magĩathwo nĩ Ngai. Aya nĩ gwathwo mathwo nĩ Ngai, tondũ aini nĩ maigwo handũ hao, athĩnjĩri Ngai nĩ maigwo handũ hao, Alawii nĩ maigwo handũ hao, na nĩ marutũrũrwo ithaka-inĩ nĩ Nehemia macokio handũ hao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ ndiĩruta wĩra wa ũini. Ona inyuĩ mũrĩ aira, ona inyuĩ mũrĩ aira, ũhoro wa ma nĩ mũrĩ aira na niĩ. Nĩ muonaga Ngai na mwĩrĩ ikinya niĩ hĩtithanagia makinya, tondũ njui kuimba. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ndĩrenda kũruta wĩra nginya wa mũini, na ngaruta wĩra Mwathani arogocwo. Njĩtagwo mũini John Gĩthire, no nĩ mũini wa nyĩmbo iria nyine. Haleluya. Nĩ kũrĩ arĩa mahetwo a kũina nyĩmbo icio nĩ macokio handũ harĩa he hao. Wĩra ũyũ nĩ ũkũhũtha, wetĩkĩra gũthaitĩra iheo icio, wĩra ũyũ nĩ ũkũhũtha. Wĩra ũyũ ndwĩritũha. Nĩkĩo macokire ithaka-inĩ magĩthiĩ kũina irabu. Irabu-inĩ nĩ kuo ithaka-inĩ. Tondũ niĩ ndĩ mũnabii wa Ngai, kana ndĩ mũndũ wa Ngai, ndĩna kĩgongona gĩa Theophilus, ndingĩta andũ acio moke maine hau ndĩmahe ngiri, ngũmera thiĩgai o ũguo, Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora. Ona arĩ tũmaĩ twa kũnyua ndũngĩmahe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ ngũtĩĩa Ngai. Niĩ ndirĩ ndeta mũini akoima moko matheri na no marute ũira. Ndirĩ ndeta mũini kũmwĩta ũguo ũka akainũka moko matheri, ona manainũka makenete. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩ ndũgũ mũno na Therit Ezekiel Jacob, na nĩ twarĩ ndũgũ mũno na Therit maitũ Julia Lucy. Mwathani arogocwo. Na nĩ twarĩ ndũgũ mũno na ndiũĩ kũrĩa thiĩte Paul Njoroge Mĩrigothi. Ũcio tondũ we muoyo no arute ũira. Ndirĩ ndathinĩkania kĩheo kĩa ũini, tondũ nĩ njũĩ angĩcoka gĩthaka akinyĩte kĩgongona-inĩ gĩakwa nĩ ngorio. Ona to ũcio nĩ harĩ ũngĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Hece Ndung'u. Hece na nĩ akiraga ũguo akahũra, we mũrawii wa Ngai, mũrawii wa Ngai. Andigo cia ntonete cimi ithatũ tũtarĩtie igĩrĩ ikona nona kamwĩra we amba ũke ũngeithia, amba ũke tuonane. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ twarekereirie iheo ici icoke gĩthaka tũrĩ athĩnjĩri Ngai, tondũ Eliasibu ũrĩa watigĩirwo wĩra na ũrĩa wehokeirwo wĩra nĩ Nehemia athire gwĩta thoni yake na gwakĩra thoni yake tũnyũmba, tũkĩriganĩrwo nĩ iheo cia wĩra wa Ngai. Ngera Ngai nĩ thengio tondũ gũtirĩ ũrĩ woka kũrĩ niĩ ngamũthinĩkania. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gũtirĩ ũrĩ woka kũrĩ niĩ ngamũthinĩkania. Na nĩ aira no manjambirie, nĩ aira no manjambirie na hatirĩ wa kũnjambia hau. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa kanitha wake ndiregistrwo, Hece Ndung'u nĩ ahũrire thimũ akĩnjĩra mbara ĩyo nĩ yaku na nĩ ũhotanĩte, Ngai hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ atũteithia, ariũ na ithe witũ, atĩ ngĩmacokia handũ hao hĩndĩ ĩyo ndibei ona hĩndĩ ĩyo andũ othe a Juda makĩrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kĩa ngano, ona kĩa ndibei, ona kĩa maguta, ona kwaigagwo mũthithũ wa indo nĩ ũrĩa cingĩhire. Nĩ ithuĩ tũrahingĩrĩria irathimo makanitha-inĩ, tondũ nyĩmbo iria cinagĩrwo Ngai witũ, nyĩmbo iria igocaga Ngai witũ, nĩ twarekereria aini a nyĩmbo cia Ngai witũ
mathi gwetha gĩa kũrĩa gĩthaka. He hĩndĩ nderitwo Julio ciugo icio, ũrĩa wanjĩtĩte mũmemerekia ngĩmwĩra thiĩ thome Nehemia 13 no thome yothe. Na ndũkana njĩtĩre wĩra ta ũcio rĩngĩ te Julio kana ini nĩ wega kũina kĩrabu kana ti wega. Ngĩmathiĩ thome maandĩko ma Ngai ũrĩa maroiga. Nĩ ũkũmenya mahĩtia kũrĩa marĩ. Na ndũkana njĩtĩre interview ta icio cia ũrimũ rĩngĩ. Staki. Wewe nĩ wega kana nĩ ũru. To ndingĩanĩka kĩheo kĩa Ngai wakwa. Na nĩ niĩ ndĩkĩrekereirie. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũhoro mwega. Ngwĩciria nĩ mũranyita andũ a Ngai na tũrĩ o hamwe. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa laini ya 13. Ngĩcoka ngĩthura aigi mũthithũ a kũndũ kũu kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata, nao nĩ Seremia. Ũyũ ũngĩona agĩthurwo nĩ mũndũ mwĩhokeku. Ndangĩiya ticio cia kanitha ũyũ. Ndangĩiya sadaka ũyũ. Ũyũ ndangĩiya mĩtu ya kanitha. Tahe gatumia kangĩ mandandĩkĩte makainukagia mĩtuma na cukari kai. Kinya gĩkaiguĩrĩra tha. Ngĩona handũ hakarumĩrwo kũu nĩ Ngai ndĩmũrekererie. Mũthĩnjĩri Ngai na Sadoku mwandĩki marũa. Ningĩ thĩinĩ wa Alawii nĩ Pedaia na thutha wao nĩ Hanani mũrũ wa Sakuru wa Matania. Nĩ ũndũ ũcio nĩo monagwo marĩ ehokeku. Githĩ ndwaigua? Nĩo monagwo marĩ ehokeku. Naguo wĩra wao warĩ wa kũgayanĩria ariũ a ithe wao indo. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue ihoya rĩa mũndũ gwĩtwo Nehemia. Nĩ tondũ nĩ akarĩ tareke tũigue kwĩra Ngai atĩa thĩinĩ wa laini ya 14. Rĩrĩ nĩ ihoya na no nyende ũhoe ihoya ta rĩrĩ. Rĩrĩa weka ũndũ mwega rĩ, rĩrĩa watungata ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, rĩrĩa wera andũ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, wĩraga Ngai atĩa? Thutha wa mũndũ gwĩtwo Nehemia gũcokanĩrĩria rĩ, na kũgĩra ini arĩa mathiĩte gĩthaka rĩ, na kũgĩra Alawii arĩa mathiĩte ithaka-inĩ ciao rĩ, makoima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, tondũ Tobia nĩ agĩikarĩire gĩtĩ rĩ, mũthoniwe wa Eliasibu rĩ. Bwana asifiwe sana. Thutha ũcio Nehemia kũhoya Ngai atĩ na hoete mahoya matenyihĩra mana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ ũkũmathikĩrĩria. Ihoya rĩa mbere nĩ thĩinĩ wa laini ĩno ya 14. Ndagũthaitha Ngai wakwa ũndirikane nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Ugai ameni. Ndagũthaitha Ngai wakwa ũndirikane nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, na ndũkahure maũndũ makwa mega marĩa njĩkĩte. To no ngorwo njĩkĩte moru Mwathani nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai wakwa, ona ũndũ wa ũtungati wayo wothe. Ugai ameni. Tareke wĩ harĩ ũrĩrĩ, ona ũkorwo nĩ ũranyona kana ndũranyona rĩ, kana nĩ ũranjigua kana ndũranjigua rĩ, kana nĩ ndĩraigua kana ndikũigua rĩ, tuganĩre ihoya rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagũthaitha Ngai wakwa ũndirikane nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, na ndũkahure maũndũ makwa mega marĩa njĩkĩte nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai wakwa, ona ũndũ wa ũtungati wayo wothe. Niĩ no ngorwo gĩthirĩ ndĩ na mawathe maingĩ mũno, na no ngorwo na ũgũrũki mũingĩ mũno, no ngorwo na waganu mũingĩ mũno. No Ngai ndũkahure maũndũ marĩa njĩkĩte mega. Ndũkanahure maũndũ marĩa njĩkĩte mega. Ndũkahure maũndũ marĩa njĩkĩte mega ma kũnyitĩrĩra ngoro ici, ma kũnyitĩrĩra aini aya, ma kũnyitĩrĩra ahoi Ngai aya, ona ma kũhanda kĩgongona gĩaku. Nĩ njũĩ no ngorwo na mawathe maingĩ, no guo nĩguo kũrĩ Mwathani. No ndũkahure wega wothe njĩkĩte, ndũgatharie ũndũ wothe njĩkĩte. Nĩ ihoya mũndũ ahoyaga. Kĩndũ gĩothe handĩte kĩega Ngai wakwa, ndũkae gũthengia, ndũkae kũhura na ndũkariganĩrwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Nehemia akĩambararia moko make na igũrũ. Nehemia agĩthaitha Ngai, aririkana nĩ agĩrire aini gĩthaka, amacokanĩrĩria handũ hao. Aririkana nĩ agĩrire Alawii moime ithaka-inĩ ciao,
tondu uria mahatiriirio ni Eliasibu na Tobia muthoniwe wa Eliasibu, tondu nio megwatĩire kigongona. Ona ndungionire handu ha gutungatira ni tondu wa muthoni uyu gwitwo Tobia. Ndungionire handu ha kurekererio nabii, ndungionire handu ha kwariria kiugo kia Ngai, tondu Tobia niwe woigaga hindi ya Eliasibu muthinjiri Ngai. Nehemia nake agikinyirirwo ni gwika wega, agithie nyumba ya Ngai agikora guthire andu akiuria andu aya mathire ku, akirwo ni macokire ithaka-ini ciao, ni mathire migunda-ini yao, na mathire gwika atia, gwetha gia kuria na gia kunyua. Na riria magirire matura mothe ma Juda maria mamarigicĩirie magicokanĩrĩra, makiambĩrĩria kurehe mihothi ya wihokeku na gũthirwo andu akuramata indo icio, andu aria ehokeku, na niwe wa mathurire. Mwathani erogocwo. Nituteaga iheo cia Ngai ni tondu wa andu aria tuciaranĩirwo nao, nituteaga iheo cia Ngai ni tondu wa athoni aitu, ni tondu wa andu aria twitanĩtio nao, nituteaga iheo cia Ngai. Mwathani erogocwo. Nituteaga iheo cia Ngai ni tondu wa brothers citu na sisters citu na mami witu na baba witu na guka witu. Ona gwaku kambuni-inĩ ni wandikaga mundu utari na experience, wandike kazini yaku ugate ugiciria ni guteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni atuiguirire tha, turute wira wa Ngai uria utarie gutari na kipendeleo. Eheria Tobia uria ukurigicĩirie, nigetha iheo ici cia Ngai citige kurira kuria ithaka-ini, nigetha iheo ici cia Ngai tige guthie na kuria migunda-ini. Alawi ni kuonia marania, ni gukaya marakaira Ngai wao. Twacoka kurimia mabuti, tunengeretwo kigongona moko-ini maitu. Twacoka guthie gutua kahua, twihokeirwo wira wa Ngai witu, tondu uria uikarire giti gia thinjiri ni Eliasibu muthoniwe wa Tobia. Na Tobia ni thu ya kigongona kuma hari Nehemia, ona arumaga Nehemia muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguaga. Bwana asifiwe sana. Mundu wa Ngai akiona ni akondu mwega muno thiini wa raini ya 14, na niho ndĩrenda twambararie moko maitu na iguru, twire Ngai, ndaguthaitha Ngai wakwa undirikane ni undu wa uhoro uyu, na ndukahure maundu makwa mega maria njikite ni undu wa nyumba ya Ngai wakwa, ona undu wa utungati wayo wothe. Ndingiaga maundu mega njikite Mwathani, no ndukamahure. Ndingiaga undu mwega handite Mwathani, ndukae kuuhura ni tondu wa waganu wakwa, tondu maundu maria njikite ni maguteithia Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndiyo kana nitwanyita. Reke tuingire rugano ruru rungi thiini wa Nehemia 13 laini ya 15. Bwana asifiwe sana. Na wambararie moko maku hari uri, ndaguthaitha Ngai wakwa undirikane ni undu wa uhoro uyu. Ini ui ni wagĩrĩirwo ni kwambararagia moko maku na iguru ukoiga, Ngai wakwa ndakwambararĩria moko makwa undirikane, tondu ndĩrarĩhire internet ino. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrarĩhĩirwo ni George Kiarie na mũirĩtu ũgwĩtwo Lucy, Ngai amũrathime. Andũ erĩ rĩrĩa arehire thĩna, ũndũ ũyũ nĩ ndĩwĩkĩte Mwathani, no kambarara. Uguo ri ndukahure undu wothe mwega njikite ni tondu wa Ngai wako. Bwana asifiwe sana. Na ndukahure maundu makwa mega maria njikite ni undu wa nyumba ya Ngai wakwa, ona undu wa utungati wayo wothe. Ona kuria watungataga Perigamo, watungataga oi ni Ngai uratungata, Ngai ndekuhura utungata ucio, Ngai arokũririkanĩra guo. Angikorwo ti ugo-inĩ kana ũragũri-inĩ watwarĩte thigino yaku, warutaga oi-inĩ nyumba ya Ngai uraruta, warutaga oi-inĩ kigongona kia Ngai urarutĩra, Ngai ndekuhura ũndũ ũcio, tondu we nduoi. Mwathani Ngai witu amũririkane na amwĩke wega. Ngai witu amũririkane ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tathikĩrĩria uigue thiini wa raini ya 15, na ngwĩrire nĩtũkũrĩkia kiugo gĩkĩ, ũguo ndũgakorwo na ihenyo, reke tũrĩkie, tondu ndagĩtigĩra gatagati ũgũkorwo ndũkũnyita wega.
nĩ wega gũteterithia oigwe pati yaku nĩ ĩrĩkũ. Ningĩ matukũ-inĩ oro macio kũu Juda ngĩona andũ amwe mekũranga kĩhihĩro kĩa ndibei mũthenya wa Thabatũ, ona makĩinũkia itĩa cia ngano macikuithĩtie ndigiri ciao, ona macikuithĩtie ndibei, ona thabibũ na ngũyũ, ona mĩrigo ya mĩthemba yothe makĩmĩtwara Jerusalemu mũthenya wa Thabatũ. Na niĩ ngĩmakania gwĩka ũndũ ũcio mũthenya oro ũcio mendagia irio icio. Handũ haha hena rũgano rwega mũno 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 mũtarĩ rĩngĩ mwamenya kana mwana kĩmenya rwa Nehemia. Rĩu kuma haha 15 gũka ũguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩageririe mũno gwaka, ndakũra nĩakaga meciria nginya mandũ, akaga rũthingo na agaka meciria mandũ na agaka ngoro cia andũ. Agĩtũngana na andũ aya me kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano mũthenya wa Thabatũ, na ndekũmakũma ona ndekuya kĩboko mahũre. Na agĩtũngana nao makĩinũkia itĩa cia ngano. Ugai ameni. Haya. Na agĩgatũngana nao macikuithĩtie ndigiri ciao. Uga haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona macikuithĩtie ndibei na thabibũ na ngũyũ, ona mĩrigo ya mĩthemba yo. Ha ngenagiai. Ona mĩrigo ya mĩthemba yothe, na kĩanda tukĩrĩkĩrĩria nĩ ũkũigua kaũndũ kega. Bwana asifiwe sana. Mĩrigo ya mĩthemba yothe makĩmĩtwara Jerusalemu mũthenya wa Thabatũ. Na niĩ ngĩmakania gwĩka ũndũ ũcio mũthenya oro ũcio mendagia irio icio. Bwana asifiwe sana. Akĩmakania. Na thikirie nĩ ũkũigua nginya kũrĩa thiri agĩkora ahũria biacara nacio mendagia irio ici kũrĩa makorire. Ihingo-inĩ kũndũ makomete nja. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome nĩgetha ũigue, nĩgetha ũtaũkwo wega. Laini ya 16 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩgwatũire andũ amwe a Turo kũu Jerusalemu na nĩmatonyagia, ũthikĩrĩrie, nĩmatonyagia ciũngũyũ ona indo cia mĩthemba mĩingĩ cia kwendia, nao magaciendagĩria ciana cia Juda ona kũu Jerusalemu mũthenya wa Thabatũ. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩmaciendagĩria ciana cia Juda mũthenya wa Thabatũ. Mathiaga magatega ciũngũyũ, magetha manyeni, magetha indo, magathiĩ gũcienderia ciana cia Juda mũthenya wa Thabatũ. Ũguo biacara yao nĩmamĩrutaga mũthenya wa Thabatũ. Toti andũ aingĩ metĩkagĩra kũhinga mũthenya wa Sunday mathiĩ kanitha. Ona gũtirĩ supermarket ĩtĩkagĩra kũhinga. Nĩ anyinyi mũno metĩkagĩra kũhinga mathiĩ magatungate Ngai. Na ũhoro nĩndawarĩtie Kawangware ũkĩrehe thĩna mũno. No ngira Ngai nĩ thengio. Tondũ arĩa nderire nĩmaiguire, ũguo nĩ moĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue na wanene a Juda kũmatetia atĩa. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa Nehemia araruta wĩra wa gwaka meciria mandũ na ngoro cia andũ. Nĩ rũgano rũkoragwo rwĩ rwega mũno. Nĩ kĩhunjio gĩkoragwo kĩna Ngai ũngĩtĩkĩra gĩgũtongorie. Thĩinĩ wa laini ya 17 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na niĩ hĩndĩ ĩyo ngĩtetia anene a Juda ngĩmoria atĩrĩ, tathikĩrĩriai, ũndũ ũyũ mũru ũũ mũreka nĩ ũrĩkũ? Mũgathũkia mũthenya wa Thabatũ. Haleluya. Akĩmaririkania, akĩmoria inyuĩ andũ a Juda, ũndũ ũyũ mũreka mũru ũũ nĩ ũrĩkũ? Gũthũkia mũthenya wa Thabatũ. Atĩ no mũthiĩ thoko mũthenya wa Thabatũ, no mũthiĩ wendia-inĩ na ũgũri-inĩ mũthenya wa Thabatũ. Akĩmaririkania ũhoro wa maithe mao. Tareke tũthome laini ya 18. Githĩ maithe manyu ũguo toguo mekire? Ugai ameni. Githĩ maithe manyu ũguo toguo mekire? Ningĩ-rĩ, githĩ Ngai ndatũmire tũcokererwo nĩ ũru ũcio wothe, ona ũcokerere itũũra rĩrĩ? No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo-rĩ, nĩ kũrehe mũkũrehithĩria Aisiraeli marakara maingĩ makĩria nĩ gũthũkia mũthenya wa Thabatũ. Ariũ na aarĩ ithe witũ, kwaya gũkorwo marakara marĩa marĩ kuo ma Ngai nĩ tondũ nĩ twarekereirie
andu marute wira muthenya wa thabato toko ni twaingirire biashara-ini muno muthenya wa thabato toko ni twaingirire itindo-ini cia andu aria matetikitie muthenya wa thabato githe uguo toguo maithe maitu mekire githe tiguo Nehemia arakimaririkania mwathani arogocwo na githe Ngai ndatumire githe undu ucio ndwatumire tucokererwo ni marakara ma Ngai kwaya gukorwo marakara ma Ngai matukinyirire to tutiratia wira uyu wa Ngai kwaya gukorwo marakara ma Ngai maratukinyira na ikuiga tukinyirira to tutiratia uge wa Ngai to tutiratia mithenya iria miamure ya Jehova to tutiratia uria Ngai witu areka githi uria arenda githi ndarakarire agitucokereria uru ucio mwathani Ngai witu arogocwo ni guthukia makiria guthukia muthenya wa thabato turio hamwe ariu na reithe witu marakara maingi maria makorereire Muisiraeli ni guthukia muthenya wa thabato marakara maingi maria matukorereire tari ungiumagara igikinya thaa thita irabu-ini nikuo gukora ngari iria nene kanitha-ini ukoraga tukutuku kana ugakora gutire tondu andu mathire ikeno-ini muthenya wa thabato andu moiga etagwo family day ni agarurirwo ni Saitani igitwo family day ri ni guthi kuria nyama ni muigua ni njuga ni Saitani wa migarurire tondu wari muthenya wa mahoya wari muthenya wa utungata Ngai witu ni mwihokeku maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 19 na gugikinya atiri ati hwaini gwaitika kugia nduma ihingo-ini cia Jerusalemu thabato itana kinyari giathana tathikiriria uigue giathana Bwana asifiwe sana ati mirango yacio ihingwo ugai ameni na ndikahingurwo muthenya wa thabato utanathenga mweterere muthenya wa thabato kinye no thenge nigetha ihingo icio cia Jerusalemu ihingurwo Bwana asifiwe sana ona cio ndungata imwe ciakwa ngiciga ihingo-ini icirangagire nigetha gutikoneke murigo hahonyite muno ona umwe ugutonyio itura-ini riu thiini muthenya wa thabato ugai ameni ucio no wira ungi tathikiriria uigue raini ya 19 20 ucio no wira ungi mundu gwitwo Nehemia aruta no cio ni wira murito muno wa kuga ihingo irangirwo kuria thamaki cingagiririo kuria nyeni nduru cingagiririo kuria marenge maingagiririo kuria makorofia maingagiririo na akigarangiria ke marangire akimera muthenya wa thabato utanathenga mutikahingure ihingo ici ni guteithia Ngai wakwa Nehemia agitua matua mega na marumu maguteithia Ngai wake Nehemia agitua matua mega na marumu makugocithia Ngai wake tathikiriria uigue na tondu ucio onjorithia ona endia aido cia mithemba mingi makirara o kuu nja ya Jerusalemu ihinda rimwe kana o meri kuhingitwo Bwana asifiwe sana tathikiriria uigue uria kwaria nao na uria kumera thiini wa Nehemia 21 hindi yo gikimaruithia ngimoria atiri niki gitumite murare ruthingo-ini tondu mararite ruthingo-ini tari homo-ini wa rwimbo rutite rwimbo ati gukoma gwanga kire-ini kia nyumba ndikiure rwagithiaga to rundia ruiguire wega mugicoka gwika uguo ringi ningumunyitithia na kuma hindi iyo matiacokire guka muthenya wa thabato thoko igithira ugai ameni hindi yo gikimaruithia ngimoria atiri niki gitumite murari ruthingo-ini mugicoka gwika uguo ringi ningumunyitithia akimera ningumunyitithia na kuma hindi iyo matiacokire guka muthenya wa thabato nituranyitanira ariu na reithe witu Ngai witu ro murathima wega no tugi wa Ngai urokorwo ri iguru rianyu laini ya 22 roiga atiriri ngigicoka ngiatha uthikiririe Alawi ngimera metherie mokage guikaria ihingo-ini nigetha matume muthenya wa thabato wa muragwo ugatherio tathikiriria uigue ihoya
we Ngai wakwa ndaguthaitha undirikane ni undu wa uhoro ucio onaguo. Bwana asifiwe sana. Na unjaire ni undu wa uria tha ciaku cingihite. Riu ni ihoya ria keri ria Nehemia, ni aruta wira, ni ariria andu a thoko, na andu a thoko niguo mari arumani. Andu a thoko ni arumani. Tahe mutumia murumani muno wokaga njatha-ini wendagia thoko ya haha Kiambu. Arumanaga ndari kiugo atetanaga, no agikinya kuri nie mutungatiri mundu wa Ngai ndamuiguire rimwe akirumana thiete thoko ngirigo kane sister yake no Ngai ni endaga njigui. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Akira anabii metherie nigetha maikaragie hingo-ini icio, na nigetha matume muthenya wa thabato wa murago ugatherio, akiingira ihoya-ini riake, tondu atungatiri nturiganagirwo ni kwihoera. We Ngai wakwa ndaguthaitha undirikane ni undu wa uhoro ucio onaguo, na unjaire ni undu wa uria tha ciaku cingihite. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. No tuthiete wega ariu na arithe witu tuli thiine wa mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai, thiine wa channel-ini yakwa ya YouTube, na Ngai witu amurathime na mwike wega. Theophilus TV ni murata wa Ngai na ndithira ni gutungata Ngai, ni guture tungatite Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni gutura etungatite Ngai na ehunjitie Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai, na ndire biacara ingi ngaruta ino iguture tungatite Ngai uria we. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri thiini wa verse ya 23, ningi matuko-ini oro macio ngiona Ayahudi aria mahikitie andu anja a Asidodu, giki ni uhoro ungi, na Amoni na Moabi. Laini ya 22, nacio ciana ciao ikiaria ri ciaragia mwaririe muthobocanu na wa Asidodi, na itingihota kwaria mwaririe wa Ayahudi wega tiga o ta uria mwaririe wa andu a nduriri icio watarie. Bwana asifiwe sana. Laini ya 25, na nie ngigetetania nao ngimaruithia njihite muno na ngihorithia amwe ao. Ni kuri ndaimono ciendaga iboko andu a Ngai na ngihorithia amwe ao ona ngimamunyithia njuiri ciao. Bwana asifiwe sana. Ningi ngituma mehite makigwetaga ritwa ria Ngai, ngimera uu mutikananengere ariu ao airitu anyu, ona kana muoe airitu ao mahikio ni ariu anyu, ona kana ni inyue ene. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue ni amacokia rugano-ini rwa mundu wa Ngai ugwitwo Suleimani, kiria giatumire Ngai ahitania na Suleimani nigetha tukirikie. Ngwiciria ni hari undu wa kuwa rugano-ini ruru, na ni hari undu wa kuwa kihunjio-ini giki, ni hari undu wa kuwa Bible study-ini ino ari muthenya wa Sunday rocini. Na nikio ndakwirire ni turikoragwo nawe mathaa ma kiroko, na ni tukugeria muno tuingirage mathaa ma 11 nigetha ngahota kwaria wega uria ndirenda itari na ihenya, itekuhikwo ni ndiretetwo ni njatha-ini. Ni joi Pastor Rusiru aikara akiroraga kiria akiroraga thome. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Hallelujah. Tathikiriria laini ya 26. Githi Suleimani uria muthamaki wa Isiraeli ndahetirie na undu wa gwika maundu ta macio. Ucio ri thiini wa nduriri nyingi gutiari muthamaki watarie take, nake ari mwende muno ni Ngai. Ugai ameni. Nake ari mwende muno ni Ngai wake, nake Ngai akimutua muthamaki wa guthamakira Isiraeli guothe. No riri onake ahetithirio ni atumia ake a nduriri. Atumia ya 300 a nduriri nio mahetithirie
mũrũ wa ithe witũ Suleimani. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 27. Rĩu rĩ, anga mũkuga tũmũigue tũmwĩtĩkĩrie gwĩkaga ũru ũyũ mũnene ũũ wa kwagarara watho wa Ngai witũ mũkĩhikia andũ anja a kũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Amen. Nake mũndũ ũmwe wa ariũ a Joiada mũrũ wa Eliasibu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene agĩkorwo atĩ nĩ mũthoniwe wa Sanibalati ũrĩa Mũhoroni. Mũriũ wa Eliasibu rĩ nĩ acoka nake kwa rĩrĩ gwa Sanibalati. Bwana asifiwe sana. Nĩthirwo na connection ino. Eliasibu arĩ mũthĩnjĩri Ngai na arĩ mũthoniwe wa Tobia. Tobia marutaga wĩra na Sanibalati. Nake mũriũ wa Eliasibu akĩingĩra thĩinĩ wa Sanibalati akĩoya mwarĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngucokerera rĩngĩ. Nake mũndũ ũmwe wa ariũ a Joiada mũrũ wa Eliasibu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene agĩkorwo arĩ mũthoni we wa Sanibalati ũrĩa Mũhoroni. Ũrĩa Mũhoroni ndakwĩrire ũngĩkona kiugo gĩkiuga ũrĩa Mũhoroni ũrĩa Mũamoni harĩ ũndũ ũraririkanio wĩ Biblia-inĩ na hau. Tondũ ũcio ngĩmũingata oime harĩ niĩ kwenda kabisa. Na nĩ andũ a kũgia andũ. Mwanake wa mũthĩnjĩri Ngai athiĩ kũhikia mũndũ Bwana asifiwe sana. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩ horo. Ona we ũkĩhikio rĩ menya ũrahikio nũ, ndũkahikio nĩ mũndũ ũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwarĩgu akĩhikio menya arahikio nũ, ndakahikio nĩ ndũrĩrĩ ritoĩ Ngai. Nehemia akĩrakara akiona nĩ mwanake ũrĩa atĩratongoragia yuthi tondũ ithe nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Acoka gwa Sanibalati arĩa marahũraga wĩra wa Ngai mũthenya ũngĩ mena Tobia. Acoka mũciĩ ũcio na Tobia na Sanibalati nĩ arata mũno mokĩrĩre wĩra wa Ngai. Sanibalati ũrĩa Mũhoroni. Nehemia akĩmũingata. Ngĩmũingata oime harĩ niĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngwĩrire nĩ rũgano rwega rwĩna Ngai. Akĩingĩra ihoya-inĩ. Ndagũthaitha we Ngai wakwa ũmaririkane nĩ gũkorwo nĩ mathahĩtie ũthĩnjĩri Ngai. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Ndagũthaitha we Ngai wakwa kaya reke kakuria. Na nĩkĩare mabica mangĩ gũkũ kanino yakwe ĩrwarire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ gwĩtwo Nehemia akĩingĩra ihoya-inĩ. Ndagũthaitha we Ngai wakwa ũmaririkane nĩ gũkorwo nĩ mahĩtĩtie nĩ mathahĩtie ũthĩnjĩri Ngai ona kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa ũthĩnjĩri Ngai ona kĩa Lawi. Ti Ngai ũmaririkane nĩ gũkorwo nĩ mathahĩtie ũthĩnjĩri Ngai. Ndagũthaitha we Ngai wakwa ũmaririkane nĩ gũkorwo nĩ mathahĩtie ũthĩnjĩri Ngai ona kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa ũthĩnjĩri Ngai ona kĩa Lawi. Ũthĩnjĩri Ngai nĩ ũthahĩtio na njĩra nyingĩ mũno. Nĩ ũthahĩtio na njĩra njũru mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana. Nĩahoya ihũa rĩa gatatũ. Ũguo nĩguo ndakĩmatheririe meheranĩre na andũ othe a kũngĩ. Ugai ameni. Meheranĩre na andũ othe a kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ ũguo nĩguo matheririe meheranĩre na andũ othe a kũngĩ. Ona ngĩmathondekera ũhoro wa ituanĩra rĩa wĩra ũrĩa ũrĩrutagwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Ona Alawii mũndũ aikare wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai aigua Ngai. Tiganai na rĩrĩ na Tobia na Eliasibu na mũtigane na Sanibalati mũndũ nĩ aikare area-inĩ yake.
na ndukarute wira hau ukienda kwendwo ni andui, ruta wira hau ukienda kwendwo ni Ngai no kienda guteithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarekendikie na raini ino ingi ya 31. Ona uhoro wa uria ngu irutagwo mahinda maria matuitwo ni andu ni undu wa magongona na uhoro wa maciaro ma mbere. Mwathani arogocwo. Akirikiriria ndaguthaitha undirikane we Ngai wakwa unjike maundu mega. Ihoya ria kana ari utungata-ini umwe agathie akihoyaga agithaithaga Ngai. Gwirire ahoire maita mana na ni undu wiruo muno, ni undu withiinie muno, akira Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Ona uhoro wa uria ngo irerutagwo mahinda maria matuitwo ni undu wa magongona, ona uhoro wa maciaro ma mbere, uhoro wa fast fruit iria irwagwo nacio. Na tere ithuĩ every January ni turutaga maciaro ma mbere, na andũ arĩa maiguaga makaruta maciaro ma mbere kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka na kĩa January nĩ monete hinya no tugi wa Ngai. Akiambararia moko make na igũrũ akiuga ndagũthaitha ũndirikane we Ngai wakwa ũnjĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa wĩra ũcio wothe akĩrutĩte. Ngai aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũgĩria maũndũ-inĩ mothe. Mugie na thayũ wa Ngai. Wĩ hau na nĩ waigua mũgambo ũyũ na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa, nũmĩrĩre kiugo gĩaku. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ndanengera na athuri aya mahonoka, ndanengera na atumia aya mahonoka, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahonoka, ndamanengera na moko-inĩ maku. Ngai marithio matungate no meke maũndũ mega. Na niĩ Ngai ndagũthaitha ũndirikanĩre wĩra-inĩ ũyũ, hera ũgĩ wĩra-inĩ ũyũ. We Ngai wakwa ũnjĩke maũndũ mothe mega toguo Nehemia ahoire. Njĩka maũndũ mothe mega motugi. Mĩoyo ĩno yahonoka reke yumbũre gũkũ mũhuro wa riũa, yuge Jesũ nĩ Mwathani. Na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Wĩ hau na wĩna ibataro rĩa mũthemba wothe nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mabataro ma andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya merirĩirie. Ngai meke maũndũ mega. Nĩtuona Nehemia ona arĩkia gwaka rũthingo no akire ngoro cia andũ, no athiaga thoko-inĩ kũgiria thoko yendio mũthenya wa Thabatũ, no athiaga ihingo-inĩ na akaiga arangĩri nĩ tondũ wa wĩra waku. Mabataro ma andũ aya mothe ndamaneana moko-inĩ maku. Turirikanire mabataro maitũ, turĩhire mathirĩ Mwathani, tutongorie maũndũ-inĩ mothe, tuhe ũgitĩri waku. O ũrĩa mũndũ erirĩirie, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke tũhoe nĩ tondũ wa sadaka. Ngai ndaneana thimũ ici moko-inĩ maku. Ici nĩ thimũ iria andũ aya aku marutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na makarutĩra mĩhothi yao. Ndatheria indo cia andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme. Na nĩ tondũ wa ũrĩa twambĩrĩirie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkareke mariganĩrwo nĩ harĩa twambĩrĩirie na harĩa hothe tũgereire na haha twarĩkĩrĩria naho. Na tondũ wĩtagwo Ngai, andũ aya makĩruta indo ciao maruta kĩgongona-inĩ gĩaku. Arĩa mekũruta paybill namba-inĩ ndaria kĩrathimo, arĩa mekũruta thimũ-inĩ ĩno ndaria kĩrathimo, arĩa mekũruta account namba-inĩ ya kanitha ndaria kĩrathimo. Ndahitha indo cia andũ aya na ndetĩkia marĩtwa maitũ nĩ twamatunyũkithio thamaki-inĩ wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tukiumagara gũthiĩ makanitha-inĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna igongona rĩa gũcokia ngatho kũrĩa njatha-inĩ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũhete maguta merũ. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa maguta maya Mwathani. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũrahotanĩire maguta-inĩ maya. Jehova nĩ njoketie ngatho, ndĩna igongona rĩa ngatho rĩrĩa ngũgũtĩa narĩo na ngũkwambararia nayo. Na andũ aya makĩruta magongona mao ma ngatho, Ngai maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ igongona inyinyi, gũtirĩ igongona inene. Igongona nĩ ngoro ya mũndũ ĩrĩa mũndũ arutaga nayo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na Ngai amũkĩre indo cianyu, Ngai amũkĩre mĩhothi yanyu, Ngai amũkĩre icunjĩ cianyu cia 10, Ngai ũyũ amũkĩre magongona manyu ma ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na magongona maya andu aya mekuruta torio turaga muoyo ndaruta maritwa mao kuria maikitio thiini wa ritwa ria Jesu maritwa maria mahithitwo uthamaki-ini wa nduma na ni mundu warugama kigongona-ini naruta ciringi yake aruta 10 yake aruta mbeca ciake nyingi kana nyinyi ndaruta ritwa riu uthamaki-ini wa nduma thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega mugie na thayu na utugi wa Ngai na mugie na wihokeku wa Ngai na mugie na hinya wa Ngai. Ndorete kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini nikuo gutinda na nitugukorwo tukihoera maguta meru nitugukorwo tukihoera anointing oil na nigetha tukorwo tugikimihuthira nitwamihoira na athuri muthenya wa Friday aria mabahatikire gukorwo mekuo na nikirathimo kinene muno gukorwo ukigirira maguta matheru moko tukamamurania na maundu maria mothe turenda tukamahangira maundu maria turenda tukamathiriria kuhonania tukamathiriria kuohorana tukamathiriria kurathimana na kiria twarathima tukarathima na ni hari undu umwe ndakeneire Ngai ati acio ni wathurite ihinda riu na acio ni wamurite ihinda riu mwaka ucio ngitio ndahoire nao na mwaka ucio aria ndahoire nao mwaka ucio warumitio ndahoire nao uguo Ngai athiaga eruhitie maundu na Ngai athiaga arutite wira wake o uria ekwenda. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani tuonane Njatha-ini. God bless you. Gutura muoyo ujoyo kijoyai tana kurumana